Nĩkĩo kũigua ngĩganwo gũikia mĩguĩ na biaca-inĩ ndirĩ ndaga mũthithũ. Nderetwo na nĩkĩo kũigua na biaca-inĩ ndirĩ ndaga. Nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria nĩ tũihũrie. Ĩnĩ niĩ ndathugumire Nairobi arebi othe magĩtwarwo nĩ kĩguũ na mĩtoka yothe gĩkĩrwo ceni. Ĩnĩ niĩ ndathugumire arebi othe magĩtwarwo nĩ kĩguũ na mĩtoka yothe gĩkĩrwo ceni. Ĩkũruga ngima ũkauga nĩ ũgũthiĩ, ndaruga nyama ũkauga nĩ ũkũrara, kaĩ nyama ĩtuĩkĩte mũrĩngĩti. Kũruga ngima ũkoiga nĩ ũgũthiĩ, ndaruga nyama ũkoiga nĩ ũkũrara, kaĩ nyama ĩtuĩkĩte mũrĩngĩti. Ĩkũruga ngima ũkoiga nĩ ũgũthiĩ, ndaruga nyama ũkoiga nĩ ũkũrara, kaĩ nyama ĩtuĩkĩte mũrĩngĩti. Ĩmũka wa mwathi aingaga rigĩ na kũgũrũ etereire kĩgumũkio kĩa inge na konji. Mũkawa mwathi aingaga rigĩ na kũgũrũ etereire kĩgurumũkio kĩa hinge na konji. Ĩmũka wa mwathi ahingaga rigĩ na kũgũrũ etereire kĩgurumũkio kĩa hinge na konji. Ũrandũmĩire mũkaguo nĩkĩ okĩana ndũrethiĩ witũ nawe kabonge andũmĩire kĩ gĩaku. Ũrandũmĩire mũkaguo nĩkĩ okĩana ndũrethire witũ nawe kabonge andũmĩire kĩ gĩaku. Ũrandũmĩire mũkaguo nĩkĩ okĩana ndũre thiĩ witũ nawe kabonge andũmĩire kĩ gĩaku. Kanjora thuo rohara Jubilee. Nĩ mwago wa kũihũria wa kũihũria na na andũ Jomo wa akarangata Nyathira. Nyandarua handũ yarũma. Asante sana. Nĩ mwago wa kũihũria wa kũihũria na Jomo wa Nyathira. All right, thank you so much. Aha. Good one, good one, good one. Citagwo mũrutwo wa karangatha rwĩmbo rũgetwo mwarĩ ũyũ atĩa atĩa. Good one, good one, good one. Nĩrwo twambĩrĩria tabarĩra itũ ya kwĩhũria kĩrĩ mũthenya wa Friday, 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 tugaga nĩ weekend starter. Atĩa atĩa, igua ma. Nĩkĩo kũigua ngĩganwo gũikia mĩguĩ na biaca-inĩ ndirĩ nda. Atĩ ũrũtangĩja ciandĩte wega nĩ thaa 8 gatuĩkĩrĩka nĩ 19. Koguo kũcagũrĩte nĩ ceceni yaku na mũciĩ no tuhi no tana jithagwo Jomo wa Nyathira. How are you doing kuma kwĩrĩgana Nĩkĩo kũigua mũthenya wa Friday tugaga nĩ weekend starter. na biaca-inĩ ndirĩ. Gũtikoragwo na maũndũ maingĩ aca no korwo tũkĩrekereria niĩ nawe tuka tũthiĩte oro ũguo mathaa merĩ mega. Mũthenya wa Jumaa ni weekend starter. Ona ũguo nĩguo kũrĩ mũthenya wa Jumaa na weekend starter kama kawaida mwena ũrĩa ũngĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo metha ya mohoro twĩna mũndũ ũgwĩtwo Auntie Fidelis Wang'ang'a, ndara mwena witũ wa digital twĩna mũndũ ũgwĩtwo Father Boguo Mũthĩngorori nĩ agomire wĩra kwende akwende njĩtĩkĩrie kwa ndagĩka ĩno niĩ Jomo wa Nyathira njikarire gĩtĩ gĩkĩ tu hamwe na ageria arĩa makĩnjĩrire mũthenya wa studio mũthĩ twĩna chairman wa makohokoho okakũndanga. Aya, ũndũ mũtino mũndũ gĩtũmĩza president kuma mwena wa Kiambu. Ĩndĩ niĩ ndathi Kama kawaida ujitikirie njoe thimũ ciaku ĩmwe igĩrĩ ithatũ nĩgetha twĩrane welcome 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 welcome. Na mĩcoka Nĩgetha ũnjĩre kuma kwĩrĩga nawe ũhana atĩa wĩ fiti. Twĩrĩgĩre nawe mũthenya wa ira ũrakĩrĩ mũthenya nĩ wa Thursday nĩ tugaga nĩ throwback Thursday. Mũthenya nĩ mũthenya wa Friday tarĩki nĩ cigana tarĩki nĩ 5 mweri-inĩ wa 6. Ĩtuĩkĩte Kago tugaga nĩ gathano kana nĩ gathanwe. Gathano kana nĩ gathanwe. Heho ĩgakĩita gwĩtana o gwĩtana Ruga ngima nacio ciringi ĩgakĩaga kũingĩra mũhuko. Na arĩa makĩrĩ live mwena wa Facebook page tũratwarwo nĩ mũndũ gwĩtwo Father Mbugua nĩ ũkorwo ngĩtambũra kahinda gatakĩrĩ coho arĩkia kuoya thimũ ciaku ciaingĩra. Ĩmũka Aya ciaingĩra no nginya twĩrane kama kawaida tugaga nĩ kũrĩa lunch tũgacoka tũgakĩrĩa kĩrĩa gĩgwĩtwo breakfast na oho nĩ tũkũrĩte dinner o ũrĩa ndenda gũcibanga we cibange gũkĩoga thimũ ithatũ nĩgetha tũgakĩrana welcome welcome angĩkorwo mũtikwenda kwaria naniĩ bado ni sawa sawa. Ah, bado ni sawa sawa. Ĩmũka wa mwathi Ĩgigĩ na kũ Na gukuna kura mwena wa Remethi tunagucemania na mundu gwitwo mwaniki wa thita kiri mwena wa Muiga njira jamu twi hamwe muno makiria mundu gwitwo murithi cia maguka digital twende kabisa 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 njomo Moro Manchester akiri mwena wa Mountain View. Meire mũka Good afternoon Njomo ucio ni maina gacagua well tune from mwena wa Jogoo Road Bama Market. Thiĩ na mbere na kũihũria nĩ weekend starter na mashabiki othe makĩingĩre ndikwenda kũigua andũ ngĩiguĩte sitai kusikia mtu nimesikia nataka kuigua andũ ageni kwayo. Halo Inora, jambo we Ica kama Kanjora thuo Rohara Jubilee Ngai arũirwo mũno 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 ĩna andũ a Karangatha Nyandarua handũ yarũma. Kongethana na njoyo wa macaria njire kuria tũire naoria thimũ ciakwa nekũnjĩra umekuwa wapi ira kũhũrĩra thimũ mteja usemi uko wapi hushiki simu anothi. Abasa mũndũ ũkĩte ndĩ na ageni mũthenya wa ũmũthĩ wa studio tondũ thimũ He ciakwa mĩario ũngĩaria na hinya njigue ka wĩ mũrĩhe. Eh, hello. Kũringana na mĩario ĩrĩa ũraria rĩ, Hello, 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 no hello. nginya akorwo wĩ mũrĩhe. Hello, hello. Tondũ energy ĩrĩa wĩ nayo, Oh. niĩ ndageria kũmĩetha ndaga. Nĩ mũthenya wa Friday Ehe. na mũthenya wa Friday tugaga nĩ weekend starter. Ĩĩ. Maũndũ moka meigĩte we. No nĩkĩ kĩngĩtũma magirie niĩ paki ngari, paki tukutuku yakwa hau? Amba ũtige na ũhoro wa tukutuku nĩ ngwĩraga wakinya gũkũ kamba kũgeithia mũthikĩrĩria. Amba ũtigane na mũthikĩrĩria, nĩ ambe ahorere oro hau arĩ. Tondũ wa rĩrĩ, chairman wa kambuni ĩno rĩ, chairman wa kambuni ĩno rĩ, Eh. etagwo ndagĩtarĩ SK Macharia. Doctor, doctor. Doctor. Tiga gũtengemania kiugo Ĩĩ, ũguo, yes. etagwo Dr. SK Macharia. That is true. Na niĩ nĩ niĩ chairman wa makohokoho Ĩĩ. wa tukutuku ciothe na njĩtagwo Kĩrũma Joparalu. I know. Koguo harĩa chairman ambakaga ngari yake ĩtarĩ ho rĩ, tukutuku yakwa no ingĩre handũ harĩkũ? Tondũ nĩ handĩkĩtwo chairman ona ũpake. Nĩ handĩkĩtwo chairman. Ndamenya ndĩraheirwo parking. Ndapaki rĩ, ĩkio na kũu na nderwo ngone FA. Rĩu ndiũĩ Eh? kana FA nĩ nĩ Premier Cup Eh? kana nĩ ndũ. Eh? Ĩ nderwo ngamuone. FA. Ĩ ndoiga ona tiga No, no. ndamwĩra ona tiga FA ona korwo nĩ FB ndigũthiĩ. Nĩ wakwĩra okorwo nĩ FA. Nĩ George. Aria kaho George Wangĩte. Ĩ Nĩ wacemania na Jeff Kuria. tũtinonana nake no nderwo ngone FA ndamwa tiga FA ona FB ona FB ndiramũtambũra atĩrĩrĩ tondũ FA gũkũ nũ We, mũnene, mũnene, ndũtige, ndũtige. tathikĩrĩria Eh? nĩwona niĩ ndakwĩra hau nĩho Tiga, gũikara tiga, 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 tiga Nĩkĩ? we. Tiga kwaria ndeto ũtoĩ. nĩkĩ Tiga kwaria mũndũ ũtoĩ. atĩrĩrĩ Nĩ ũreĩtanĩra mũnene. ĩthĩ gũtikoragwo FB na nĩ kuga Facebook. Nĩ ũreĩtanĩra mũnene. Nĩ ũreĩtanĩra. Oh. Nĩ ũreĩtanĩra we. Oh, niĩ gũtirĩ kũndũ ingĩtwarwo angĩkorwo ũcio nĩ chairman ona ndĩ chairman na ũmenye nginya ndĩrahĩtũkirio gũtuĩka doctor. FA nĩwe mũnini wa chairman. Eh? Mũnini wa chairman, doctor. Nĩwe nderwo ngone. Yes. Ndamenya ndandĩkwo maũndũ nĩ mega rĩu rĩu niĩ ndĩ wa gũkũ rĩu niĩ ndĩ mwandĩke angĩkorwo nderwo ngone mũnini wa mũnene ndĩ mbeca-inĩ no akorwo matikũrĩha 442,000 ndikwenda wĩra ũcio wao ndakwĩra ũguo. Aria aria na kamera ĩno warĩrie Jeff Kuria. Ĩ, Ũmwĩre kũu atũma. Jeff Kuria reke ngwĩre ndũrĩte ngwĩre tene ndĩroka kũndũ gũkũ na ndũnyitaga rĩu nderwo ngone FA anga FB na nderwo nĩwe mũnini wa mũnene okorwo mũtirahe 442,000 ona wĩra ũcio waku ndikwenda. Arebi othe magĩ Marũa marĩa ũkũnengerwo nĩ FA Eh. no nginya macainwo nĩ Jeff Kuria. Rĩu Jeff Kuria we werwo ũcaine ũcaine tondũ ona ũngĩrega Ndatũmwo kwĩ mũnene waku. Mũnene waku kuma ndagĩka ndũtirĩ ndũkinyĩrĩria nĩwona mũnene waku nĩ kũrĩ hierarchy. Mũnene waku ndagĩka ĩno nĩ niĩ haha tondũ no nginya ndĩriũrio atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ahana atĩa? Ehe. Ĩĩ, ũmenjũkaga na tukutuku. Horera, Na ũmũthĩ gwatarĩ maguta. tiga Ĩĩ. Ũcoke ndauma hau thiĩ ndwarĩre mũndũ ũgĩtwo Benjamin Wangari marũa mau, heane riboti. Benjamin no ma nĩ Frederick. Ti ũhoro na Fred, nĩ mũthikĩrĩria nake, mũthikĩrĩria auge kana nĩ arakwenda kana ndarakwenda. Mũthikĩrĩria angĩhĩtia ndege nĩguo angĩnjĩtĩkia. Kiugo kĩa mũico kĩna Jeff Kuria. Jeff ũcio warĩria ũru. Ĩmoka. Atĩrĩrĩ, Jeff akĩrwo gũcemania nake tondũ ndanyuaga kĩndũ rĩ, ndĩmũgũrĩre iria rita 5 ainũke narĩo. Can you withdraw your sentiment? Heane nĩ yakwa gĩtĩo mũnene. Jeff, kuma ũmũthĩ nĩ ndagũtĩĩa nĩ kũmenya nĩ wogũcaina, no no arega gũcaina ngũkũrehere iria tu ũthiĩ ũnyue ũrĩo nĩ nda. Nĩthiĩ weherie gaturamu kau hau. Ndireheria. Heria gaturamu kau hau. Kau ndireheria. Wagakora no Ngai. Basi na ciama wa makohokoho tina njamba ĩngĩ kũndũ gũkũ haro. Yes, Jomo wa Nyathira. Mambo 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 mambo. Gũtirĩ na ũru, niĩ ngetwo Mwaũra wa Irimũ kana MC Prezo. Kabisa. Ĩĩ, nĩ kuma harĩa ũguo Kĩrigiti. Na ngwĩraga Kĩrigiti no kuo taũni ĩrĩa Kĩambu ĩkoragwo na round about. Say what? Ĩĩ, no ĩkoragwo na round about. Koguo ũngĩenda gũthiĩ Rũirũ wĩ Kĩrigiti nĩ vua. Ũngĩenda gũthiĩ Mĩtahato wa Maiko nĩ vua. Kabisa. Ũngĩenda gũthiĩ kũhũra ngobu wĩ Kĩrigiti. Akĩrĩ o Kĩrigiti round about wambate na borithi. One hu. Ũngĩenda gũthiĩ thathi-inĩ, rĩu gũkũ nĩguo ngwĩraga rĩu thathi-inĩ hakuhĩ na kanitha wĩho wa athũngũ. Yes. Ĩĩ, na hau mũndũ nĩ athiaga nginya kwĩrorera he athũngũ mathikĩtwo kuo kuma 1954. Karĩ ĩna historia itũ. Ĩĩ, koragwo nayo niĩ. Karĩ ya Na kũu no kũrĩiguaga andũ a Ndumberi. Tigana gwitũ. Ndumberi rĩ. Achana kwetu, tigana gwitũ. No kuo mokaga kũrĩithĩria mbũri kuo, na ti ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ, nĩ ũndũ wa gũcũna mũnyũ. Ũria Gerison Kamau Kĩrĩma, nĩ tondũ gwake no hau ũguo. One hu. Yes sir. Karibu sana kwenye mitambo. Asante sana. Ũyũ nĩ chairman wa makohokoho. Okay. Afu twatandĩkĩtwo. Na niĩ no ningĩtũma wandĩkwo gũkũ nĩ niĩ final say, tondũ nĩ niĩ ndĩna contact ya FA ũcio nderwo. Okay. Ĩĩ, tondũ ndaheo nginya namba, no Tũgwetha ndahũra nũ. atinia maita merĩ. Nũ, heo nũ. Ndaheo nĩ George atinia maita merĩ. Njanjia kũhe eta onake atakiri. Ũ roko wahe Tebu, yakwa tebu namba ĩyo. Yau. Ehe, ya FA nyone. Ĩyo waheo. Ĩkoragwo ĩ zero kĩrĩa. Ehe, nyone. Reke tũrore. Hingũra. Ndakwĩra nĩ ndĩ. Okay. Nĩ ndĩ. Ĩno. Ĩĩ, nĩ weyo ndũĩ nĩ 011. Ĩno nĩ ya Gordon. Namba ya Gordon. Gordon ndũkĩhea mũnene. Ya Gordon nĩwe ũhĩtũkagia gate pass. Ũkĩona guo. Atĩrĩrĩ. Aneo namba ya Gordon nĩgetha wahũrwo ĩkĩrwo blacklist gũkũ ndũkaranga. Gũkũ ndũkaranga rĩngĩ. Nona thimũ ya mũthuri ũyũ ũrutaga wĩra gũkũ Inoro yorĩire Kayore, ngũhoya Gordon yũrĩre Ngirogoni ndakanahĩtũkie pass. He mĩario ngĩaria. Gĩthana gĩa kũihũria twĩ haha niĩ ngetwo Njomo wa Njathira. Na niĩ ngetwo Kĩrũma Njopara chairman wa makohokoho kũrĩa na tukutuku. Na niĩ ngetwo MC Prezo kana Mwaũra wa Wairimu. Kabisa kabisa, mgeithĩtie mũno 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 na makiri mitambo-inĩ. Majira Njomo tuko tumewagojea, mko na aina jingine tamu sana sana. Yes. Mũndũ ũgĩtwo Ngigĩ wa Sorai nĩ amũgeithia. Nĩtwageithĩka. Auge twĩ hamwe mũno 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 makĩria. Ĩĩ. Salimika. Ah, Ng'ang'a Susan Ĩĩ. onake nĩ akũgeithia mũno. Ndageithĩka. Aja ngeithiria jeshi ĩyo Njomo wa Nyathira. Ehe. Aya, na andũ aingĩ mũno makĩrĩ mitambo-inĩ. Ĩĩ. Thaa ici handĩtwo wega nĩ thaa 8 kahĩtũkia kĩ? Ĩkahĩtũkia ndagĩka 29. Rĩ thaa 8 ĩkahĩtũkia ndagĩka 29. Ũguo nĩ kuga ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 29. Bas, akĩrĩ 29, agĩtigie ĩmwe, ĩingĩre 30. Koguo nĩ kuga kĩndũ gĩkĩ twathaa kenda tigĩte ndagĩka cigana? Thaa 9 tigĩte ithaa rĩmwe na nuthu. Nĩ maheaga ũhoro niĩ. Ũmenye niĩ nĩ niĩ mwĩhoko wa itũũra igima rĩa makohokoho. Nĩ niĩ makoragwo mehokete. Ona nĩndĩratũmanĩirwo nĩ president. Hĩndĩ ĩno arĩ wa jail. President wa bũrũri nĩ arandũmanĩire. President. Eh? President. Oh, ti president. President. Ĩĩ, nĩ arandũmanĩire. Na ndahũra thimũ ndakinya ho rĩ, ĩratuĩka mũtenja. Nĩ ihoragio. Ĩĩ, nĩ arandũmanĩire kuo. Ũgeke atĩa? Ngaheane mataro ma ma bũrũri ũrĩa wĩikarĩte. Ona bũrũri wĩikarĩte atĩa mũnene? He? Tondũ bũrũri ũyũ kũringana na ũrĩa wĩikarĩte. Tũtare. Wĩna mbeca ta bomu. Ciha. Nĩ andũ matararuta. Marahitha tondũ matiũĩ rũciũ kũngĩkĩa atĩa. Kwĩhithĩra. Ĩĩ, rĩu koguo president nyarenda president. Ĩĩ, President. President Ĩni. nĩ arendaga athiĩ. Ndĩmũteithie kwaria na andũ a bũrũri ũyũ, mbeca iria mahithĩte marute. Na niĩ mwenyewe ndĩramaona niĩ nĩ hithĩte thimũ-inĩ. Aranjũria ndĩna kĩgĩna kĩigana atĩa, ndĩramwĩra ingĩhĩtia nyanĩrĩre ngũgĩrwo nĩ nginya cibũ na headman na Subaru. Nona we. Tondũ niĩ ũngĩndora ũguo cĩvĩte ciringi 400 ma 430. Kuma rĩ? Ũguo ũranyona. Kuma rĩ? Kuma January ndĩrĩ na ciringi 400 ma 430. Nona we. Nĩcio cĩvĩte. Nona we. Tũndũ tu ũrahũthĩra rĩ, tiga kũnyua iria, wĩthambe narĩo. Ndokire Kanairo ngĩrwo ndenda hiki no nginya ndĩrute guomboko ngĩrigwo njĩke atĩa na magũrũ makwa mothe na ma nĩ maku soto ngĩrwo njethe kũrũ nĩwe dance Mũthenya wa master, yule Jumaa wa danza. ni weekend starter. Ngĩrwo njoe moko hamwe na gaspairo nderuta ikinya niĩ nĩ thoko. Piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up, piga up, piga up burukanga, piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up, piga up, piga up burukanga. Ati nyota ina the room and the lights get brighter. Nimekuja na ubat body moving like a fighter. Steam steam panda, vibe ikuwe tighter. Kama uko na mali pasa blank city lighter. Bend down, bend down, pause. Walai naipenda, naipenda of course. Kahora, kahora, kerirwo nĩ karĩindo. Kahora, kahora, no menye ndĩna tũindo. Maya, eh, maya, eh, maya, matumbe, maya, matumbe. Inooro FM. Sorry, sorry, waka waka, twende tena. Maya, eh, maya, eh, maya, matumbe, maya, matumbe, maya, matumbe. Let's go. Piga up buruka. Piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga. Maya, matumbe, maya, matumbe, maya, matumbe. Sorry, sorry, waka waka, twende tena. Maya, eh, maya, eh, maya, matumbe, maya, matumbe, maya, matumbe. Inooro FM. Kũihũria nĩ kũihũria jeshi ĩ sawa nĩ tũihũrie kũihũria. Piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up, piga up, piga up burukanga, piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up, piga up, piga up. Alright. Atiriri, ni muthenya wa Friday, mambo ni kama hiyo. Rũno rũhonoku. No rĩu harĩa rũgithagĩria mũno nĩ haha burukanga burukanga nĩ ndu. Ũraigua burukanga na ndaigua burukenge. Hihi tondũ naigua tarĩ ngerio ya buruka buruke. Buruka burukenge, piga up, piga down burukenge. Nĩguo. Anakema. Alright. Ena meja icikire kura live eh? Ĩ na he andũ mandũma kũrĩ we. Ĩ. Okay. Ona Firas. Filas nĩ wa kũrĩa garage. Mena wa njaũ. Kũrĩa Kenyatta Road. Yes. Na Maina Kamoko ũyũ wa Gaita. Ũyũ tunyaga mũndũ cabi arĩo na we mwenyewe ndarĩ ngari. Tondũ gwake ũngĩnyua ũrĩo agũtunyaga cabi. Karĩa garage. Ĩ ona mũngĩũka na mũkaguo na ngĩkũne. Atĩ ũgoka rũciũ wĩ muoyo. Nĩ harĩ wa kĩmũndũi. Akĩmũndũi nake nĩ mwendia wa matumbĩ njorua. Ndamuona. Ũngĩmwĩtia matumbĩ ona ngeni na ndagĩka igĩrĩ atarehete. No nĩ ma ngũkũ. Ĩ nĩ ma ngũkũ. Wega ũgagĩtheria. Ĩ nĩ harĩ Kariũki. Arũtara. Ĩ Kariũki ũngĩ wĩ hau we. Yes. Ũtakoragwo nakĩ. Wĩra wake kona ngirathi mũhuko. Yes. Mwagũra akaiga rekei njame. Ĩ, Kariũki anyuaga ciene. Hena Buraki, he Wambere, he Mbũgua. Yes. Hena Kũng'ũ ka Wambũi. Asanta. Ũyũ wainagĩrwo nĩ Demethiũ. Na Kũng'ũ nĩ mũrĩi gĩtheri kĩna mbembe nyingĩ. Nĩ gũthondeka gĩthĩi. Tau tuma nake. Ah, good. Ndatiga mahagĩra gĩtheri. Nĩ twagerera hau. Ĩ ndamera atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndetwo nĩ Njomo rĩ. Yes. Ke ngahike Koinoro. Tũkũgerera hau. We nawe nĩ gũtũmĩtwo. Thank you very much. Niĩ nĩ ngũtũmĩtwo. Ena icia maicio mũtugo. Ĩĩ kuma harĩa ũguo Kĩrigiti roundabout rĩ. Yes. He mũthuri wĩtagwo Gĩcaru wa Gĩcaru. Ngũmuona Ĩĩ akene. akoragwo harĩa ũguo Kĩrigiti. Yes. Na wacoka waikũrũka harĩa ũguo handũ hetagwo Rũĩ Car Wash rĩ. Rero ngũgeithie nĩ mũthuri wĩ hau ũguo ũrugaga chipo na student ciothe cia hau Kinapu harĩa Kist rĩ. Okay. Cirĩ hau ha mũthuri ũgwĩtwo Mr. Jarama. Ukamba. Avanza. Nderwo ngũgeithie nĩ mũtumia ũngĩ wĩtagwo wa Mũmbi hau nĩ agurugaga tũkamũtura na tũmara ũguo ona wenda gachoma kamburi rĩ ndũngĩaga hau. Wacoka wageithio nĩ mũtumia ũngĩ wĩtagwo Lucia, etagwo Lucia Katile. Asante. Lucia Katile. Nona rĩrĩ, nona andũ andũ a kĩrika kĩmwe mangĩcemania hamwe rĩ, Ĩĩ. nona rĩu me hamwe andũ a kĩrika kĩmwe macemanie, Ĩĩ. nĩ matendaga gũkorwo na gwĩka tũndũ Ĩĩ. tũndũ tuge nĩ athuri Ehe. mangĩcemania marĩ hamwe na nĩ a kĩrika kĩmwe rĩ, nĩ ũkoraga nĩ mareka tũndũ o twa wana marĩ o aika, tondũ hatirĩ mũndũ ũrakĩmoria. Matiraiguanĩra thoni. Matigonagĩra thoni. Ĩĩ. Kambĩ there rĩ. Ehe. Kũrathire atĩa? Kambĩ there rĩ, mekona mekũrana na mũka wake. Aya, kambĩ there nĩ mũndũ. Ĩĩ, nĩ Ĩĩ, nĩ mũndũ. Okay. Wa harĩa Ndumberi mena mũratawe. Ehe. Yes. Ona icangai-inĩ maceraga nake. Ĩĩ, na icangai ararĩ o hau. Ũyũ wa mimi. Icangai wa mimi agĩtagwo wa mimi. Ĩĩ, gĩtagwo wa mimi. Ũrĩa ũtwĩtĩra kanyama nyama. Ĩĩ. Yes. Atwĩtĩire nyama tũrĩ athuri anana na yarĩ kuota Onehu. Na biribiri 42. Rĩu gĩtagwo wa mimi Ehe. na kambĩ there Ehe. maranyitana Ĩĩ. marerana gĩtawa wa mimi tondũ we kũrĩa waki nĩ nthũke tũkundanĩra kanyamũ. Ehe. Maĩ na mũratina Ĩĩ. mena kambĩ there na mũtumia ndakĩrĩ kuo ndĩgũke tũtandĩke nyamũ. Ehe. Ehe. Marĩ hau nyũmba rĩ, tugerie handũ nĩ twĩtahĩirie mũratina mũno we twĩtahĩirie na tangĩkĩra handũ ĩkuma mũndũ no gũtahia agetahĩria ĩtige mawatho. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ he mũndũ ũtahagia ndahi. Nĩ anangagĩrĩria. Marekĩra mũratina dispenser-inĩ ya Ka dispenser. Marekĩra mũratina Dispenser-inĩ ya maĩ. Eh, ya mũtumia arahetwo nĩ kĩama gĩa CWA. Ĩĩ. Eh, indi ũkuona nĩ karoko ndũ ũrakunda ĩhehu na hiũ. Kwarĩ Saturday. Nĩndĩraigua hinya haha mũratina naigua gagoka keru kuom. Ona ndirĩ ndanyua kahiũ. Rĩu ndĩranyua kahiũ ngaigua hurumbarũ. Na ngaigua ciaka ciaka ciaka. Kwarĩ Juma ũtukũ maratandĩka mbũthũ maratandĩka mbũthũ. Ĩĩ. Ah, bacoka maragĩtiga dispenser atĩa ũguo ũguo na maragĩkĩra maĩ nĩ tũcige nĩ ũndũ wa nyina wa karo. Ehe. Tũthambathambie nyamũ. One. Atumia a CW moka kĩama rĩ mathiĩ gũtahia maĩ rĩ na nĩkĩ mũrati nĩkĩ dispenser nĩranunga mũratina icanga inama nama nĩ mũratina mũgwĩkĩra dispenser. Ona ndaiguire he mũtumia atĩ ũrathire gũtahia nĩ ũndũ wa kũnyota akĩhunjia ũrĩa mũhunjia hunjagia akaiga haleluya. Ĩĩ. Mwathani arogocwo nake Jesu akinya Jericho nĩ ndang'anani nĩyo maĩ aranengerwo ngirathi aranengerwo ngirathi andũ a gũthiĩ na mbere na kũhunjia rĩ aretanire bunda na ndũgũ na nyau atĩ nake Jesu bunda ndũgũ nyau. Andũ a kĩrika kĩmwe mangĩcemania mekoraga waganu-inĩ icanga irie kũrĩa ekũrara tondũ nĩ arethwo nĩ mũka Ene. na ndarahingũrĩrwo. Ĩĩ. Ĩĩ, aroneka kwa mũnjirũ kwa mũgathirimũ. Twende nayo ni weekend starter Friday niĩ njĩtagwo Jomo wa Nyathira. Niĩ kĩrũma Njopararu chairman wa makohokoho na tuktuk. Na rĩngĩ mwaũra wa Wairimũ kana MC Prezo thathi-inĩ finest. Twende nayo. Kamoko ndiendete kwaria ciakwa, kamoko ndiendete kwaria ciakwa, no kaba iria njarie gũkĩra iria ngire. Mwageria gũtheka ndĩ mũrume, mwageria gũtheka ndĩ mũrume, na mwathaka na niĩ ndĩ mũrumie. Kwende ndaikaraga paipuraini, kwende ndaikaraga paipuraini, 2013 kanyomba ga single na kĩoro kĩarĩ nja, ũngĩendire ũtheri ũgatheca nja, ũngĩendire ũtheri ũgatheca nja. Ndĩroko kĩroko ngiuma ndaci, ndĩroko kĩroko ngiuma ndaci, ndakinya gwakwa ndakorire mũthiu ngĩmakata metha na thimũ ĩkĩingĩra mũteja, na thimũ ĩkĩingĩra mũteja. Woi, ĩno nyũmba ndĩrĩ kĩndũ, woi, akuire kira kĩndũ, woi, we amteta gĩberi, woi, nĩkĩ kĩũru na gaceri, woi, ĩno nyũmba ndĩrĩ kĩndũ, woi, akuire kira kĩndũ, woi, we amteta gĩberi, woi, nĩkĩ kĩũru na gaceri. Mũrata ndĩndaikara ngire kwa mũrata ngeitha indo ngĩthamĩra banana bado oga single ĩndĩ ongĩthama ndĩ single ĩndĩ ongĩthama ndĩ single. Ndaumĩte mũgithi ndĩ mang'ang'o, ndaumĩte mũgithi ndĩ mang'ang'o, ngĩigua ningĩkoma ndĩ ng'aragu, ngĩthitha twaru ngĩhagĩra ngiuga njeterere, ũguo nĩguo ndahuririo nĩ gatoro. Ndokaga gũkĩrio kwĩna ndogo, ndokaga gũkĩrio kwĩna ndogo, waru ihĩte nginya igatuĩka makara, andũ maiyũire nja metereire mwĩrĩ umio nja, metereire mwĩrĩ umio nja. Woi, niĩ na gũtukanĩrwo, woi, na kũrigwo nĩkĩ ndeka, woi, ndauma nja andũ maigire mbu, woi, ndeciragia ndĩ stage, woi, niĩ na gũtukanĩrwo, woi, na kũrigwo nĩkĩ ndeka, woi, ndauma nja andũ maigire mbu, woi, ndeciragia ndĩ stage. Nĩ Jomo wa Nyathira na Kĩrũmanjũ Pararu. Ndokaga gũkĩrio kwĩna ndogo, waru ihĩte nginya igatuĩka makara, andũ maiyũire nja metereire Jomo mwĩrĩ umio wa nja, Nyathira na metereire chairman wa mwĩrĩ umio nja. Makohokoho. Woi, niĩ na gũtukanĩrwo, woi, na kũrigwo nĩkĩ ndeka, woi, ndauma nja andũ maigire mbu, woi, ndeciragia ndĩ stage, woi, niĩ na gũtukanĩrwo, woi, na kũrigwo nĩkĩ ndeka, woi, ndauma nja andũ maigire mbu, woi, ndeciragia ndĩ stage. Bas. A good one, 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 a good one. Ĩndĩ ongĩthama ndĩ single. Ngeithie mũno nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ. Eh. Dan Wandu. Danwando nĩ ndageithĩka. Yeye kule mwana wa Shamata, Shamata's finest. Ĩĩ. Aliniambia nikusalimie nikikuona Ehe. na nikusabahi. Eh? Nikusabahi. Sabahi ti aho. Sabahi ni aho gukinyia ngeithi nikuo gusabahi. Oh, nguga ũcabahi rĩ gũkũ wa gũtũmwo nyitwo nĩ thirikari. Acha gusabahi kaje ndakuna ngwire uzipokee zake huyo. No ihe mũndũ wa haitũ oigire gũcabahi akĩnyitwo nĩ thirikari. Tondũ gwatuĩkire nĩ manyara anyitire mũndũ ũcio kĩa hinya. Ah be. Aragia nigethaga ukaragia na ciugo cina wĩigĩrĩrĩki. Waragia atĩ Akĩrĩ ni ndũgamĩrĩri itũra igima. ona mĩario ĩyo. Ĩĩ ona Jimmy Kĩrũhia akĩũĩ ũguo senator. Jimmy Kĩrũhia mene nĩ ararandũrwo nĩ athoni. Oh, Nĩiguĩte ũguo. Nĩ mũrandũre. Aigua na kamera cia ngombo. Mena Danwando. Ndwandu ena ndwandu nĩ ũcio nĩ kĩng'ara wairua. Wĩna wĩira ũrĩkũ nĩ atwarĩte? Akĩrũgama. Nona ũguo athuaga? Andũ tathuaga. Ĩĩ, nona ũguo athuaga arĩo. Akĩrĩ ngoima etio. Nĩ ngomi. Karĩ athoni. Arĩa marĩtia. Acio cia bandũ kĩng'ara wairua. Rĩu nĩ arakĩrandũrwo nĩ athoni. Rĩu arerwo atware. Ĩni na aratũhingũrĩra WhatsApp group. Nĩ ũkwenda kũingĩra? Yake? Ajimi Kĩrũhia ya gũcanga. Ĩĩ ndikwenda. Ndũngĩteithĩrĩria we president ũteithĩrĩrie mũndũ kũgũra mũtumia? No ndĩmũteithĩrĩrie ĩ, no thikũ ici nĩ kũrathũka mũno. Tondũ? Tondũ ũrĩa ũraigua atĩ arata nĩ marathire harĩa ũguo maragũtwara nĩ ũndũ wa kũracia rĩ. Thutha-inĩ nĩ kũrathũka tondũ nĩ ũraigua gũtirĩ mũndũ ũtarauga atĩrĩrĩ tondũ ndamũrutĩire mbia cia kũracia rĩ, koguo mũtumia ũrĩa nĩ witũ na nake. Wĩna share hau. Mũraria atĩ. Wĩna share? Nĩwona nĩ ingĩgũtwara gũtwara indo. Ĩni. Mũthenya ũcio ũcio wa ũhiki mũtanainũka rĩ. Akĩrĩ niĩ ndĩ supposed gũthiĩ wĩka kĩrĩa. Kĩ? Nĩwona ũrori cia China ciũkaga ũkamba gũkiria ihinga. Nĩ niĩ ngĩambĩrĩria. Ĩtagwo ground breaking. Yes. Mũthenya wa Jumaa No mũhaka ni weekend starter. Na kwanja ũhĩtie ũkorwo ũrahikania Nyandarũa. Na ũmenye andũ a Nyandarũa rĩ maragia ũũ. Nyendaga kũhĩa nĩ waru hiũ. Ũikaraga ũũ. Atĩ tũrarĩ kuo. Ĩ na tũrakinya maragia ũũ. Ũngĩkora mũndũ ũraria ũũ nĩ wa Nyandarũa. Nĩ kũhĩa nĩ waru. Anakuwa bala bugu ala. Ndona ikaraga ũũ nĩ waru tondũ we haha tondũ kũrĩa marokagĩra waru makarĩa waru thaa 4 thaa 6 thaa 8 na 10 na ũtukũ. Guikara tongethetie ũũ. Rĩu koguo we rĩ wĩkĩraga na waru na tondũ nĩ hiũ rĩ ũrũmaga ũgeka ũũ ũgacokia kĩni thutha ũngĩkorwo mũndũ aikara ũũ akĩaria nginya hiki wa Nyandarũa Na maĩ mao ona nginya kamũko aikaraga ũũ nginya gatitura rora nĩ arĩ akong'ethia nĩ waru hiũ. Ikara arabu wangethia rĩ. Ona mũgĩkũjũ kĩona tarĩ wa Nyandarũa tondũ aikaraga ũũ nake agethetie ndona nginya gavana Nĩ kũrĩ kũgethia. Akogoyo. Tiga we. Aikaraga ũũ. Nĩ kũrĩ kũgethia na kũgega. Ehe. Rĩu ũkoraga ũguo rĩ. Kũu nĩ kũng'ethia. Na kũgega nĩ omo magega makoneka ta me manene. Arabu rĩ andũ acio nĩ metagwo atĩa rĩu na rĩtwa rĩu rĩa mtaa? Metagwo siseki. Siseki. Anake sicheki. Andũ ngari yagwĩte. Ngari yagwa rĩ. Andũ acio rĩu a Nyandarũa moka rĩ. Mothe mahana. Kĩambia kũhũrwo nĩ thigari. Watu wameumia hapa na mnacheka nyinyi. Afande. Hatuseki. Sauti ya Simba. Nĩ ũndũ nyingĩ tũkoniĩ ndanerwo ndari nĩguo ngũmene na cingagĩrĩra gũtũ-inĩ kuoyo kwĩmĩra kwa motho njĩragwo nĩ andũ atĩ ndigane nawe ndari nĩ wĩra ũrutaga ngerwo atĩ mũirĩtu mwendia wa kĩrabu ĩ ndangĩaka mũciĩ ona ingĩgeria gũtua ndira kwenda ndari kũhenia ngoro tondũ kwaria ma ũiyũire ngoro-inĩ etĩkĩrĩra ona ingĩgeria gũtua ndira kwenda ndari kũhenia ngoro tondũ kwaria ma ũiyũire ngoro-inĩ etĩkĩrĩra nĩwe ũrutaga. Mũthenya wa Jumaa ni weekend starter. Arata akwa mamenya twĩ ndũgũ ndari matiahutĩkaga manjũragia nĩkĩ ndĩronire na irĩtwa kĩrabu na nĩngĩmera gũtirĩ watho ndari mũhĩtũkie atĩ mũirĩtu mwendia wa kĩrabu ĩ ndangĩaka mũciĩ ona ingĩgeria gũtua ndira kwenda ndari kũhenia ngoro tondũ kwaria ma ũiyũire ngoro-inĩ etĩkĩrĩra ona ingĩgeria gũtua ndira kwenda ndari kũhenia ngoro tondũ kwaria ma ũiyũire ngoro-inĩ etĩkĩrĩra. Mũrata wakwa maina Jimmy heithania maragwa nĩwe waheire ciugo cia kũng'una ũkĩnjokia mũciĩ wanjĩrire mwendia wa kĩrabu no mũndũ ta ũrĩa ũngĩ ũkĩnjĩra amina ciĩrũnde nĩ aingĩ nginya kanitha-inĩ ona ingĩgeria gũtua ndira kwenda ndari kũhenia ngoro tondũ kwaria ma ũiyũire ngoro-inĩ etĩkĩrĩra ona ingĩgeria gũtua ndira kwenda ndari kũhenia ngoro tondũ kwaria ma ũiyũire ngoro-inĩ etĩkĩrĩra. Jomo Wanyanyira. Nĩ kũihũria. Wafurahisha, wafurahisha moyo wangu. Nakupenda, nakupenda, nakuyanza mpenzi wangu. Muthenya wa Jumaa ni weekend starter. Ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Usiojomba Junior, wacha ilie baba. Etoko mothe ithe na nyina wa Kamondi, mũtũtarĩre rũracio rwa mwarĩ wanyu. Na ndinoka nyiki tũrĩ na athuri atatũ, tunanĩre njũng'wa kũrĩa thirĩ nĩ kũrĩha. Matũtũmĩire athuri Juma mũkema na ndũre, tondũ niĩ comba ndirĩ ndakinya mũciĩ ũyũ. Mũgambo ndũiragwo nĩkĩo tũrĩ gũkũ mũthĩ, gũciara kwerirwo kunaga irigo ngingo. Ondi mũciĩ ũyũ, ondi mũciĩ ũyũ, na ithuĩ nĩtuoka wa Kamondi mwĩkuo. Ondi mũciĩ ũyũ, ondi mũciĩ ũyũ, na ithuĩ nĩtuoka wa Kamondi mwĩkuo. Dr. Charles Kebusi, okay. Miaka nĩtano niĩ ndĩna mori yanyu, kũhĩtia mũno combanga una kũgũrũ. Na gĩkũyũ-inĩ nĩ mahĩtia mũno, tondũ niĩ maitũ ndirĩ ndahanda ithĩgĩ. Ndũkaroge mũno nĩ ũikari witũ, na gũcererwo gĩkũyũ-inĩ ti gũtĩra. Mbeca iria ndarĩ nacio ciringi thate, ndagũrire ndaiba mataneti tũkĩũra. Ondi mũciĩ ũyũ, ondi mũciĩ ũyũ, na ithuĩ nĩtuoka wa Kamondi mwĩkuo. Ondi mũciĩ ũyũ, ondi mũciĩ ũyũ, na ithuĩ nĩtuoka wa Kamondi mwĩkuo. Hela ni kairetu, okay. Ah. Njohi nĩyo ĩno athuri nĩ makunde, matwĩre mata gĩthũri matũrathime. Coro nĩguoyo atumia ngemi cikũ, nyacia kairĩtu Kamondi kagĩa mwene. Mbũri nĩcio ici thakame nĩ itũ, ngomi cia gũkũ ihorere itũhe thayũ. Makunĩko na mũkwa wa nyina tuĩte, ciothe irĩ haha ũmũthĩ ndĩethire. Ondi mũciĩ ũyũ, ondi mũciĩ ũyũ, na ithuĩ nĩtuoka wa Kamondi mwĩkuo. Ondi mũciĩ ũyũ, ondi mũciĩ ũyũ, na ithuĩ nĩtuoka wa Kamondi mwĩkuo. Werirwo ndũraragwo nĩ ihoro mwaki tuganĩre ũhoro nĩ twacokia ngatho nĩ wa mũkeni wanyu wendo no tugi wanyu nĩ watũhota ondi mũciĩ ũyũ ondi mũciĩ ũyũ na ithuĩ nĩ tuoka wakamondi mwĩkuo ondi mũciĩ ũyũ ondi mũciĩ ũyũ na ithuĩ nĩ tuoka wakamondi mwĩkuo. Rchwa yeni wa muoya wa matunda exporter munene wa makorobia Jane Waima wa ũraigua ngeithageria Phyllis mũirũrĩ mũno Nelly Nelly. Bas ucio etagwo Shoba Junior. Ondi mũciĩ ũyũ, ondi mũciĩ ũyũ, ondi mũciĩ ũyũ. Akamori mwiku. Era batha mbũgua enda gũtũhũrithia nĩguo Shoba inaga. Ale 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 wateie baba. Ondi mũciĩ ũyũ, ondi mũciĩ ũyũ. Oina ta mũrĩu tiga kũrĩo. Ondi mũciĩ ũyũ wakamori mwiku. Basi ithaa ritũ rĩa kerĩ nĩ rĩtigĩtio ndagĩka oro ithatũ peke yake tũkorwo tũkĩinĩkĩria kĩinĩkĩria ithaa ritũ rĩa mbere tũingĩre officially thĩinĩ wa ithaa ritũ rĩa kerĩ. Niĩ njĩtagwo Jomo wa Nyathira. Na ningĩ twakĩrũma Jopalalu chairman wa makohokoho. Na ningĩ two Mwaũra wa Wairimu aka MC Prezo thathi finest. Ũguo nĩ kuona atĩ nĩ thaa inyanya ĩkahĩtũkia ndagĩka mĩrongo ĩtano na kĩ na mũgwanja. Ũguo thaa kenda ĩtigĩtie ithatũ ndũ ndagĩka. Wega mũgakĩaria. Wega mũkĩaria mũtigatũmboe. Aya he mũndũ wamũgeithia mũno haha. Ũrĩkũ? Haha live aretwo Kĩruma Jopalalu mũthamaki Togno TT andĩka hehehe. Ĩ, nĩ rĩrĩ. Nĩwe like. Ĩ. Nĩ makaunti makwa. Ona MC Prezo nĩ ndamuona. Ehe. Mwena ũngĩ wa live. Asante sana mwĩ live eh. Na ũrĩa Nao. Etagwo na The Queen. Nĩ na The Queen ekĩrĩ live mwena wa Facebook page ya Inoro. Ndarĩ ndĩmũhikie Oh, na The Queen. nĩ ũmũĩ? Ndimũĩ nĩ rĩtwa rĩake rĩangenagia. Ũrĩa ndaronire mbica rĩ, ngĩona nĩ mwerũ tũtingĩhotana. Oi na wewe mũirũ. Moto kĩa kana kahana piano. Ka black and white. Nĩ ũndũ wa keyboard. Nĩ ũndũ wa keyboard. Ĩ. Kagenyi marĩ marĩ kĩrĩ mĩtambo-inĩ gatagatĩ ga Karanja kĩrĩ kwa Kairo na The Queen oro rĩngĩ. Ũcio nĩ arĩa makĩnjia cirĩ kĩrĩ live. Rachel Jenga amewasalimia tena sana. Ehe. Na Mary Nũngari. Ĩ. Ĩ, Mary Nũngari amewasalimia tena sana. Amewastabahi. Nĩkĩ ndaigua Nũngari kaĩ ndĩmũĩ? Mary Nũngari. Ĩ, nĩ waku. Ndaugĩte nĩ waku andĩka tu pamoja. Nĩ wacokera Mary Nũngari maita merĩ. No ũrĩa andĩkĩte maita merĩ. Eh. Rĩu ndagĩthoma ciri ndakũrũga ona ĩmwe. Eh. Sitaki kuruka hata moja. Bas. We aroiga hana atĩa? Ndana nĩkĩ? Gĩ circumference. Stop being personal. Tiga gũpersonalize na mashabiki. Ĩhĩ. Geithia tu mũndũ. Nĩ we nĩwe mwandĩke niĩ ndirĩ ndandĩkwo. Indo arumana. Kũ? Indo arumana ũhũ ũkĩingĩra na wamba Gũtirĩ mũndũ ũrumĩte niĩ nĩ ngari ndapaki harĩa yagĩrĩire. na warĩria Jeff kuria ũru. Oh. We. Jeff ndĩmwendete ta nyama. Na mena clip ĩyo nĩ yarengwo. No. Nĩ Father Bugu na ĩkĩrwo mtandao-inĩ. No akorirwo Father Mbũgua endaga goka mathiko makwa. Tarora rĩu haha Jeff Kuria typing. Eh? FA typing. Ndũkĩreke nyinũke. We bye. Mũthikĩrĩria ũngĩkanjaga gũkũ rĩngĩ ũmenye it has thrown with stitches. Ita na ndumo. Ndwarie ndwarangi wĩna ndagĩka igĩrĩ cia gwĩtetera. Mũthikĩrĩria wakwa mwende we nĩ ũĩ nĩ ngwendete nawe nĩ ũnyendete ũguo ona management ĩngĩndaga we no uge njũke rĩu koguo mũthaithĩre FA na FB. Prezo we no ta wĩyarie tu na kana we no wĩiguo. Niĩ hakwa rĩ, hakwa ngugaga tondũ niĩ ndina kĩndũ gĩa gũpaki rĩ, na ndina paki ha mũndũ. Niĩ ndũkire wega ndepaki kĩ reception. We park. Ĩ, na ndepaki hau. Koguo niĩ ndinahutia Jeff handũ, ndihutĩtie mũ. Ona ũrĩa uma hau ũguo kĩrĩa reception rĩ, anjũria atĩrĩrĩ, we wetereire gũthiĩ kũ? Ndamwĩra njetereire gũthiĩ kwa ino, kwa Inooro. Anjĩra nĩ ũkire tene mũno, ndamwĩra ĩhĩ ti kwenda. Mũndũ endaga kũroka tarĩ handũ ũracimba. Rĩu niĩ ndepaki kĩ reception. Ithaka ndĩna kĩũria na mũndũ he mũndũ numĩte ndĩndambaki ha mũndũ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩtũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku. Inyuĩ matũma nginya macini irehe irehe kĩndũ gĩkũrehe gĩkũrehe sehemu nege kũndũ gũkũ. Nĩ mũkĩgu, pressure nĩ mũkĩgu. Matũma nginya ahutie harĩa hatarĩ. Anti thakĩra mwena ũcio metha-inĩ ya mohoro nĩ mekũnjũraga. Inoro mĩaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 9. Arũrũngani 31 arĩa maikirio ngono mũthenya wa Jumatatũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia kũregana na gwakwo gwa gĩceceni kĩa kũiga keheria arwaru a mũrimũ wa Ebola nĩ marekereirio nĩ igoti na ngarama ya ciringi 100,000 o mũndũ. Na hamwe na mahĩtia marĩa mathitangĩirwo namo nĩ kũhingĩrĩria ngari mũgarũ na watho, na marekereirio thutha wa ahũranĩri ihoto cia ũmũndũ kũmarĩhĩra baini. Gĩthui wa Wĩrimũ nĩ aratarĩria. Kũringana na marata ma igoti, arũrũngani aya 31 marerĩkana kũhinga barabara makĩhũthĩra mahiga na mĩgogo, arĩa angĩ gwakia taĩri, ũndũ ũrĩa wagiririe ahũthĩri angĩ a barabara gũcihũthĩra. Nilikuwa arrested on Monday, watu wa maandamano ya Ebola, whereby tuna advocate for hiyo facilities kuja hapa Nanyuki, because like from my own experience, nikiweza kuwapatia experience pale remand, uta realize that watu wamefinyana sana. So in case Ebola ikiweza kuja hapa Laikipia, mtu mmoja aingize pale prison, tukiangalia wale tunaweza kuwa affected pale ni wengi sana, because we are more than 200 plus. Unaona aka nyumba ni kadogo. 17 a aya nĩmetĩkĩrĩte thitango ici na makaheo mweke wa kũrĩha faini ya ciringi 10,000 o mũndũ kana mohwo njera mweri ũmwe, nao 14 makĩregana na thitango ici na makarekererio na ciringi 20,000 kana bodi ya ciringi 50,000. Out of the 14 tumeweza kutoa wote, na 17 kunao ambao walikubali mashtaka, na the information which we have ni wanne tu ambao wamebaki. Ningependa sana kushukuru organization ambayo inaitwa Defenders Coalition for facilitating the release of these comrades. Za vijana sisi tumetoka nje na cash bill, tumewakilishwa na tatuko peke yetu. Mũrũrũngano ũyũ watabanirio kũregana na gwakwo gwa ceceni ya Ebola Nanyuki ũgĩkinyĩria rĩu andũ erĩ magĩkũĩrwo gũkua kumana na kũrathwo nĩ maabitha a borithi gũkũ mũingĩ wĩrũmĩte kĩnino gũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano ĩno kiumia gĩũkĩte. So vijana nawahimiza on Tuesday msiget back. Sisi tunatetea opportunity yetu, na ukiangalia vijana kama sisi wengi hatuna kazi. Hatuna kazi, na unaona kazi zenye zinaendelea, banda tupewe hata kazi ya kutengeneza stadium, tunaletewa karatini ya Ebola hapa Nanyuki. Kabla ya maandamano kuanza, kuna ndugu zetu, kuna wazazi wetu, kuna kina mama zetu ambao wameenda kutafuta vibarua na kutafuta kazi ya kila siku. Mnakutana na kila mtu alafu mnamshika. Hiyo ni kitu mbaya. Githui wa Wairimu, Laikipia. Ciĩko cia wagarari wa mawatho na wagi wa kĩharĩro nĩ ikoretwo ikĩoneka harĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ iria ciũĩkaine ta nganya. Nĩ ngari ciendetwo nĩ rika rĩthĩ kumana na gũkorwo ciĩkĩrĩtwo managĩ, mĩgemio na mĩgambo ya igũrũ. Ĩndĩ rĩu imwe ituĩkĩte cia kũiga mũingĩ hatĩka-inĩ kumana na gũtwarwo ũru, gĩko gĩa ica ikuhĩ arĩ mũtino ũrĩa ũroragire andũ ana na kũguraria angĩ 15 barabara-inĩ ya Enterprise gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na rĩu bamĩrĩ cia arĩa marahutirio irorota honge cia kĩũgitĩri nĩ kũrekereria ngari ici kwagarũka mawatho ma barabara maciĩroreire. Sam Njuguna nĩwe ũrahinyia ici. Mũtugo wa ngari cia ũkui wa mũingĩ na iria ciagĩrithĩtio na ũtaaramu wa kĩrĩu iria ciũĩkaine ta nganya gũkorwo igĩkĩrũka mawatho ma ũkui nĩ wĩhĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũraiga ũgitĩri wa athii angĩ barabara-inĩ hatĩka-inĩ. Recognizing the important role of creativity and self-expression within our transport culture, I have also directed the NTSA to facilitate an enabling environment for matatu operators to continue utilizing artwork and graffiti on their vehicles in a manner that upholds safety and respect for other road users. The industry is telling me that they have been told they must remove all graffiti from their matatus. And I'm asking myself why. Ũtukũ wa gũkĩa mũthĩ wa ira mbathi ya mũhĩrĩga ũyũ na ĩrĩa ĩratwarithagio na mĩnyonyo nĩ ĩrakuruhanire mũtino-inĩ mũru wa barabara thĩinĩ wa barabara ya Enterprise gũkũ Nairobi na gũcũngĩrĩria ikuũ cia athii ana na wangĩ 15 maratigwo na nguraro njũru. Na nĩ kũrũmĩrĩra mũtino ũcio rũhonge rwa ũthaitĩri na ũmenyereri barabara-inĩ NTSA rũrĩkĩtie kũrutĩra thamanji arũgamĩrĩri a kambuni ya Risen Sacco ĩrĩa nĩyo nyene mbathi ĩyo makorwo magĩkinyia mbere yao na nĩguo matarĩrie igũrũ rĩgiĩ mĩtugo na wagarari wa mawatho ma ũkui kuma kũrĩ mbathi ĩyo. Maya maroka rĩrĩ nacio bamĩrĩ cia ana arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio icakaĩte ikuũ cia endwa ao makĩorota maabitha a rũhonge rwa NTSA hamwe na maabitha a borithi rũhonge-inĩ rwa traffic nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũgonderera wĩra-inĩ makiuga kwa ihinda iraya matatũ cia mũhĩrĩga ũcio nĩ ikoragwo ikiunĩrwo ritho nĩ watho. Brother was just going home in the evening from work, just going home. Hapo ni wapi mahali pa kuua watu? It is not fair. The government should know what they are doing. Wa streamline kila kitu mpaka kwa masako, kwa sababu wao madereva, hata wewe wa hiyo gari, na ninamjua sana sana, alikuwa mlevi. Hata ukipost venye wewe ni champion kwa hiyo kitanda yenye ulikuwa hapo Mama Lucy, wewe ni champion, lakini umeua watu wangapi? Umeua brother yangu, umepatia mama yangu heartache. Matereba arĩa matwarithagia mbathi cia mĩhĩrĩga ĩno makĩenda arunao gũkorwo makĩigĩrĩrĩka. Si tunaharibu chenye tumetengeneza for long. Hizo majoka situchoree tu, atufanye kazi. Situchoree tu na tupige wira. Roho safi tu. Juu sasa hii culture tumeitoa mbali, tumefanya imeanza kuheshimiwa. Sasa mnataka tuharibu. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra ĩgũithĩrana wega ikĩhanda thaa 10 ya hwaĩ-inĩ wanyitanĩra nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya Bojoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria wa Inoro FM na ma nĩ moto. Gĩthati kĩngĩ nĩ gĩa kũihũria. Mũthenya wa Jumaa ni weekend starter. Njĩtagwo Amerika Munya kuma Karinyiro na ndĩrathikĩrĩria kũihũria na ribari mwenyewe na karwĩmbo mũkũrinũ. Gũkũ no kũigua wega na gũkena tu. Mũthenya wa Jumaa ni weekend starter. Mũthenya wa Jumaa ni weekend starter. Gĩthati kĩngĩ nĩ gĩa kũihũria. Bas, thank you so much wa mashini kuleta sege mnege tuthite wega ta wega ithaa ritu ria keri thaa kenda itugitie ndagika no kenda peke yake thaa kenda itugitie thaa kenda thaa kenda itugitie ndagika oro kenda peke yake ithaa ritu ria keri tukisonga nayo hari tamati ni itagwo Jomo wa Nyathira nigetwo Kiruma Jopalalu kana chairman wa makohokoho one hu nigetwo Mwaura wa Wairimu aka MC Prezo thathini finest kabisa tukisonga nayo hari tamati tukwambiria na ruri ithaa ritu ria keri ni ria hinguka twende kazi mkono moja juu ya hewa mkono tuende hapa sasa, si ndio? Isonge nayo. I'm on the rock, and then I take a stop. I had to run like a fugitive to save the life I live. I'm gonna be iron like a Iron, like a lion in Zion. Iron, lion, Zion. Iron, like a lion in Zion. Iron, like a lion in Zion. Iron, lion, Zion. Iron. Asante wega. Hehe, moto kama pasi tukisoga nayo hivyo hivyo hivyo. Ithaa ritũ rĩa kerĩ tũ thaa icio ndĩtwega thaa kenda ĩtũkĩte nĩ ikũmi na igĩrĩ gũkũcagũrĩte ceceni yaku nawe mũciĩ nĩ wotugi no tarani nĩ nĩ Jomo wa Nyathira ũmũthĩ njĩtagwo Jomo wa Nyathis. Ĩĩ njĩtagwo Jomo wa Nyathis ũmũthĩ. Ũmũthĩ wĩtagwo wa Nyathis? Wa Nyathis. Oh. Na niĩ ũmũthĩ tondũ gĩtwo Jopa. Ja. Jopa. Jopa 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 rure. Jopa. Masaba kuria nĩ gũtĩtaga Jopa pupu. Agetire Jole pupu. Jole pupu. Ĩtagwo Kĩrũma Jopa Lalu. Asante. Chairman wa makohokoho. Ũguo nĩguo. Kũrĩa wa Nũgũ. Na nĩ chairman wa tukutuku. Akĩrĩ nĩ hega. Na niĩ ngĩtwo MC Prezo nĩwe mwaũra wa Wairimũ na tondũ wakiuga ũmũthĩ nĩ Friday rĩ, okay, na niĩ baba ni mu ĩni Niĩ ndingĩĩta ithe wa mũndũ mĩtambo-inĩ. Nĩkĩ? Andũ arĩa ndĩrenda bamenye ndĩ na mũndũ. Akĩrĩ gwĩkenera kĩrĩa wĩciarĩire. Niĩ ndĩ single mother. Niĩ ngoragwo ndĩ single mother. Atĩrĩrĩ, ndũngĩtambũra ciana ciaku mĩtambo-inĩ kana mũtumia waku? Ciana no ngeithie, no mũtumia ndirĩ, ndĩ single mother. Ndambũre ciana ciothe. Tiga. Tiga. Hau nĩ wora. Ciana ititaragwo. Oh, nĩ rĩu kĩrĩ na kenda. Kawagĩtara. Ĩhĩ kĩrĩ kuga ngugaga itarakĩmagweta na marĩtwa. Ningĩ rĩ no ciarĩte. Rĩ ti niĩ. Nawe. Bas, onokorwo ndirĩ na true. Nĩ kwĩ kwĩrwo mũndũ eragwo ũkerwo ciana nĩ ciaku, we ũkega No kwĩ matũndoraga. Ngona ũrĩa mabangwo ta kĩng'ori kĩrĩa gĩa tene. Njama makona. Makona kona. Ngamenya haha nĩ gũte. Yes. Na nĩwageithio nĩ Kĩmani wa Karanja wa Nduta ahũraga gĩcandĩ. Gĩcandĩ nĩ kĩnyamũ kĩrĩa gĩkagwo ũguo kĩgamba kĩu nĩ kĩrĩa nĩ kĩgamba. No ũrona ũngĩetha hau nĩ ũgũkĩona. Gĩcandĩ nĩ kĩrĩa gĩa kũinainia. Ĩĩ. Na njiguaga gĩgĩtwo mwana. Kĩana. Atĩ kana kĩana nĩ kĩhutagio. Nĩ kwĩrĩtwo kũgeithia nĩ rĩrĩ. Nĩ Macaria wa Gakenge. Ngũciamũkĩra ngenete. Macaria wa Gakenge aranjĩrire nĩ chairman wa athuri a kĩama kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Manguo. Kũrĩa Mwĩki. Na aranjĩra nĩ mwĩthaga, ndamenya ndũgũ yake ndikwenda. Tondũ ethaga nĩo mekĩgĩte atĩa? Ethaga nĩ marũgamagia mbura na riũa. Atĩa? Kũringana na gospel. He maũndũ mangĩ ũnjĩraga niĩ itanyitithanagia. Ĩĩ, kũringana na ũhoro ũrĩa mwandĩke rĩ, warĩ ngathĩti ya Friday. Atĩ ethaga nĩ marũgamagia mbura na riũa. Wewe niĩ ndiĩ mwĩthaga rĩu niĩ tondũ no njĩre mbura ĩrũgame na ĩtige. Niĩ na ndimenyaga ndĩ wa nakũ. Niĩ ndĩrĩ o kuo. Niĩ ndĩ mũmbrayo wa mbarĩ ya Nũngari. Atĩ mũmbura gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Tondũ niĩ ndĩrerire Mathĩ atĩrĩrĩ, tondũ mũthenya nĩ athire gwĩkuithia ethe gathuri kamũkipe busy. Aranjĩra ndĩraria ta ngoma. Na nĩ kwenda rĩu unagĩre kanua kau gaku ngũ ndũgũ ndũgacoke gũka. Atĩrĩrĩ, watua kũrĩa ngima-rĩ, wethaga kĩ? Niĩ njethaga mũtu wa white mũhinyu mwega na wĩ ngima njega ũngĩrĩa nginya mũkũrũ. Ta reke ngũhe ndeto njega cia Dollar Gold kuma kũrĩa kwa Dollar Group. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa hwaĩ-inĩ ũyũ mũthikĩrĩria wa Inooro FM na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Thirikari nĩ yanĩrĩire nĩ ĩrarĩra mĩtaratara mĩandũku ĩrĩ nĩ ya gũtigĩrĩra nĩ yahũra njeki ũrĩmi wa makandamia gũkũ bũrũri-inĩ. Maya maroka rĩrĩ ũrĩmi ũcio ũkoretwo ũtubĩtio kumana na moritũ maingĩ thoko-inĩ oro gwata kũhotoma gwa thoko mahinda kwa mahinda. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi arĩ na ũhoro makĩria. Makĩria hĩndĩ ya gĩikaro na anyiti itemi ũrĩmi-inĩ wa makadamia, maabitha kuma rũhonge-inĩ rwa kũramata thũgũrĩ ya wendia wa matunda AFA maugĩte nĩ marecũrania igũrũ rĩgiĩ rĩendekithia rĩa thirikari kweheria mũkana wa wendia wa makadamia matarĩ makonyore nja wa bũrũri nĩguo arĩmi mahote kũgunĩka. Things that have been discussed is about whether it might be necessary for the minister to lift the ban on the export of macadamia in shell. And it's been extensively discussed And suggestions have been made that will be passed over to the minister that perhaps it might be useful to suspend the ban for at least 6 months to clear the backlog. Maugĩte nĩ makũranĩte moritũ marĩa arĩmi makoretwo makĩgerera, ũndũ ũmwe na agũri kuga nĩ magũmĩirwo nĩ moritũ ma kĩmbeca, makĩrana nĩ makwendekithia kũmbwo kĩgĩna kĩa mwanya nĩguo kũhũra agũri njeki nĩ ũndũ wa kwagĩrithia ikĩro cia mũmera ũcio. The whole day we talked about financing the value chain, and the stakeholders kept on saying that they lack affordable financing options to enable them lift the crop that is with the farmers. So we have been working with other government financing agencies like the Commodity Fund and also the Kenya Development Corporation to come up with a tailor-made product specifically to finance or to facilitate macadamia stakeholders. Ngiribotera metha ya ngorono ya wonjoria, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ngorono ya wonjoria. Nao arĩmi a mbembe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ mathingatĩte ministry ya ngirigaca gũkorwo ĩkĩmatambĩria kwa ũingĩ thumu ũrĩa ũhũthĩkaga harĩ kũrĩmĩra. Matongoretio nĩ mũrĩmi Kipkorir Menjo, marendekithia thirikari gũtigĩrĩra thumu ũcio nĩ wanyagio nginyagia makũmbĩ ma irio nyũmũ matũra-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩbatiĩ, na nĩguo kũhũra njeki mĩhang'o ya kũgacĩrithia bũthi wa irio gũkũ bũrũri-inĩ. Hao wakulima wamekuja hapa from last week, wanaambiwa ngoja, wanakuja wanaambiwa ngoja, na huko kwa store wana offload mbolea OCP ya planting, na wakati huu ni msimu ya mambo ya top dressing inatakiwa, si planting. Wakati tulikuwa tunataka ya planting, walikuwa na offload mingi ya top dressing. Sasa sasa hii tunataka ya top dressing, wanaleta mingi ya planting. Sasa hii hesabu ya hawa inaenda namna gani? Nani huyo anakosea hesabu rahisi namna hiyo? Kwa kujua tu pande, wakati huu ni msimu wa kuweka top dressing, unaleta ya upanzi. Ngawa mimi najua watu wengine, watu wanahitaji ya ngano, lakini ngano siku hizi kiwango iko chini, si kiwango ambayo sasa wanaweza shindana ku offload mingi ya planting. Wahakikishe wameleta mingi ya top dressing. Ngorono ya wonjoria. Na riboti ĩyo ya mwandĩki witũ Sarume Mũrugi nĩyo yatũtirihĩra marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria hwaĩ-inĩ ũyũ. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Yatirĩrĩ, nĩ ũkwenda kweherera presha cia mũtũrĩre? Ĩĩ, presha igakũhe gĩthĩna nginya ũkamaka. Ta imagine kũndũ kũhoreru, kwĩna rĩera rĩega, nyoni ikũgamba, mĩtĩ ya ũndũire. Gũkũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Ridge Cabin Resort. Tũtigĩcemania rũcinĩ tũkĩhagaria ũmenye maya na mangĩ maingĩ. Yoshoboro, the legend. Hey, we landlord. Weguruke toyo kimeria. Landlord tiga icajama. Mbeca ciaku no ngũkũrĩha na mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. Kaĩ ũrariganĩrwo nĩkĩ? Kũhoha na kũma ti ũndũ ũmwe. Yo macaria-inĩ na no ngũgĩa wangai ũraragio nĩ igoto. Boni makanika Nyahururu, igua mweri ũyũ ũmwe tu ndanierwo noguo wona ũndute nguo. Landlord wariganĩrwo mbeca ciakwa ciothe wanarĩa. Ũyũ nĩguo mwaka wa 10, mana ndirĩ ndaga kũrĩha. Ũyũ nĩguo mwaka wa 10. Asante ya punda ni mateke. Gĩtaũ wa ngindũri ũyũ landlord anyonetie na kanua na maniũrũ. Ũrajagagia ta maĩ me iroto, ũtoima gũkĩneo mũgate. Ngiuga ndute iratathi nũme, ngaigua wathama rũrũngiĩ nja. Ũgetana ngũrũ ngatuĩkĩra nyuma na appetite ĩkagũa, ngauga nĩ ngagĩka ndĩ rũciũ. Kaĩ wĩna njenda ĩrĩkũ? Ngũgĩ ithe wa Njogu, my neighbor, ndikũigua nĩ niĩ kwĩonera ũkĩandama mũtumia wakwa haho nawe nĩ woka mũno. Noke ngwĩre nĩ wakunyeta-rĩ, rĩu mũkwa wothe ndĩnaguo. Ũrendaga cia nyũmba ikanjane, niĩ ndũkũnjoka na thutha, na kũrĩa nũgũ ciaregire. We network wa KT Travelers, Thika, Kĩwara na Gatũra, thogora wanyu ndĩreyoneire ndũrĩ ngerekano nongi. Ũracũkĩire ũramunya ibati rĩa nyũmba ĩrĩa tũkomaga, no ũraigua ũgacokia ndarĩha, tũherithie tu no ti ũhoro, kagerio ũrangerera nako, wathĩna ũrĩhagĩrwo thĩno, wenjĩka matharau tu, no mũtũri mũno ndagaga. Kamau Madevu ndereba wĩhotanĩire Mwea, iyo ũgĩtũkora na nũthua, na injinia Nyaga Kamili Crafts, Martini Warene Exporters, na Gĩthano Jamwa Furnitures, Homeland tũkĩaria igĩrĩ, ũgĩũka wĩrikĩte otangi, ũkiuga ndibatiĩ kũrĩa nyama, ndĩna thirĩ waku wa nyũmba. Mũnyĩrĩ wa waya ngeithia wakiri Mwangi Njehu na mwenje dereva stadi wa trela, nyumaga maragĩte nyina, ngoimagara ndarũme arĩa Mwago wa kũihũria kĩo njũkĩ kĩhota irũa, kũhũndũka nĩ ikiria nyoni, mana ndirĩ ndaiyũria ikũmbĩ, bengi ĩrĩa nene gwakwa nonda, no ndũkone ta iteciragia, irathimo ciakwa irĩ njĩra, wanyoike Jomo kwa wa Ngai. Nyathira na chairman wa makohokoho Marũa mayũrũ na ngwende moimĩte hideout kwa mũmbi, Ukunda wĩra ndĩrambĩrĩria mande, mwĩthaga tũngaga no tukũ, ona nĩ marahe wĩikaro, landlord gĩtigwo horo, mbeca ciaku nacio nĩcio ici, maranjĩrire tũrĩkanie. Ah, Kĩmani wa Waithera ngeithia Saita na Sami Ngere ĩ harĩ ũkũmona atende Elisha ũrĩa ũthĩka stage tirithania na andũ brother. Oyo, oyo. Na Father Maina wa Nyambura, mũthuri mũirũ mũkuhĩ mũtungu mũgĩ kuma Nyahururu. Ah, geithĩka. Marũa mayũrũ na ngwende moimĩte hideout kwa mũmbi, Ukunda wĩra ndĩrambĩrĩria mande, mwĩthaga tũngaga no tukũ, ona nĩ marahe wĩikaro, landlord gĩtigwo horo. Abas. Thank you. Maranjĩrire Ũcio burua wa jari bũrĩtagwo landlord. Ũratukinyia wega nĩ thaa kenda kaĩtũkĩrĩka 26 gũkũ cagũrĩte nĩ ceceni yaku na mũciĩ no tugĩ no tana. Thank you so much mũrugĩtwo Maina mũrathime wa Elementaita Kajiado othe mageithĩke kũrĩa mũna Nakuru county kabisa ngĩthirie jeshi ĩyo ĩkũu we Ũcio akĩrathimagwo rĩ, Eh? ũcio akĩrathimagwo rĩ, reke naniĩ ngarathimwo. Ndũraiguĩka. Ĩhĩ nĩguo tũroiga, ũcio akĩrathimagwo ona niĩ ngarathimwo, nyambe njeherie tuku Eheria tukutuku ĩyo hau nĩ gũtũhũrithĩria mbara tondũ gũkũ. ndaigua ciamani e njĩra. Thiĩ weherie, thiĩ weherie, thiĩ weherie Nĩ no nyamũ. gũpaki haru kando hanini ciriganie. Uma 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 ah? Maguta nĩ wega makuhanĩrĩrie. Uma uma thiĩ ndũgacoke Rũĩ gũkũ. ũguo wonanaga gũkwa na ndagũra ndegera ndũgetĩkia. Kangĩngua. Oh. Toka hapa wewe, toka hapa uma ũcio nĩ athi. Niĩ reke nyambe nyumagare. Eheria matukutuku mwe maku hau, ndũkanoke gũkũ rĩngĩ by the way. Ndathiĩ. Prezo nĩ twĩ nawe rĩu. Ĩĩ. Wacha sisi tubaki na wewe. Akĩrĩguo akĩrĩguo Jomo wa Nyathira. Tũtigũtangwo nĩ mũndũ. Ah, nĩ ũndũ wa tukutuku. Na tukutuku nĩ menyaga kũramũ nĩ ĩthondekaga njiko. Tukutuku ĩthondekaga. Ona no ĩthondeke by the way nginya kĩrĩa bombo ĩno ya kũhũra mboga maĩ. Ĩĩ ĩthondekaga thagiri. Koguo kanyamũ kau gagaturamu gake kaende kabisa. Ĩni. Otherwise nĩ ũgeithĩtie mũno nĩ jeshi nyingĩ mũno kũndũ gũkũ. Ehe. Kajaja mwena wa Githumu Gĩcimu wothe aya amekusalimia tena sana. Na nĩ wageithio nĩ Maina Mũrathime. Asante. Wageithio nĩ Ras Jack. Wageithio nĩ Esther Karanja na Zakayo wa Subukia. Sasa kae wa Zubukia nĩ ngũmuona. Ĩni. Ona Ngigĩ wa Solaina kũgeithĩtie mũno makĩria. Asanti. Na John G wa Bagaria. Thank you, thank you very much. Wote wako kwenye mitambo. Ĩni. Rĩu Jomo wa Nyathira rĩ. Yes. He mũri wa mũthuri wa na hau ũguo haitũ na nĩ aranyitirwo nĩ stress. Tondũ mũthuri ũyũ rĩ nĩ arĩ anake erĩ. Rĩu harĩa anyitĩirwo nĩ stress rĩ na nĩ kũronekana o ũrĩa arathiĩ na mbere gĩkaga atĩ ahota kũnyitwo nĩ stroke. Mũthuri ũyũ nĩ erutanĩirie mũno. Arĩ kũmũhoera maũndũ Ti kũmũhoera. One he design ũngĩona mũthuri ũyũ one harĩa arorete rĩ. Ai tũtirĩ nake. Kwani nĩ kirenda na mbere? Rĩu ũrĩa gũthiĩte na mbere rĩ akoragwo na anake erĩ a mĩaka 32. Yes. Na nĩ mahatha. Rĩu rĩ mweri ũyũ ũrathirire wetano rĩ harĩa kĩambĩrĩria-inĩ rĩ nĩ atwarĩte mwanake ũmwe wake ũrĩa mũkũrũ ũrĩa waumĩte rĩu mbere ũigua nĩ mahatha. Na mahatha no nginya gũkorwo na rĩrĩ na ũrĩa mũkũrũ ũrĩa wambĩte kũhũra hũndi agĩcoka agĩka atĩa akĩhingũrĩrwo ũrĩa wonĩrĩrio wa mbere. Ĩĩ, nake ũyũ ũngĩ watigwo rĩ okorwo mahatha rĩ nĩ umaga agacoka agacokia agacokia mũrango rĩu ũyũ wa mbere rĩ na no mahatha rĩ mũrango nĩ ũcokagio mũndũ Cokia mũrango. Ĩĩ. Rĩu ũyũ wa mbere atwarwo Germany rĩ nĩ aradipotirwo tondũ gwatuĩka mĩtugo ĩrĩa enayo kũrĩa rĩ Germany rĩ Germany he mawatho mamwe matetĩkĩrĩ tondũ wagĩrĩirwo nĩ weka atĩ rũcinĩ rĩ ũkauma ũkaingĩra ngari-inĩ ya wĩra ĩgagũtwara ũgacoka Gũtirĩ kũruta nĩ mawatho maku. Ĩĩ, kũrandaranda kũu mũno rĩ matiende matiendete rĩu adipotwo rĩ mũthuri ũyũ rĩ araikaranga aikarangĩte ũguo rĩ arona tondũ nĩ aradipotirwo na ndangĩcoka kũrĩa rĩ arauga reke ũyũ ũngĩ ũtarĩ wathiĩ rĩ na akĩamũtwa tondũ nĩ mahanaine tondũ nĩ mahanaine rĩu ekũrĩa rĩ Gathuri kogi. ĩĩ mũthenya wa gatatũ ũguo ikarĩte thikũ ithatũ rĩ thigari cia kũrĩa cikarangĩte ũguo irarigwo atĩrĩ kamũndũ gaka rĩ nĩ itiguo tũracoke tũracoketie onako aracokia rĩu mũthuri ũcio nĩkĩo ndĩrakwĩra ena stress ena stress rĩu arageragia gwĩtetera e kũrĩa ũguo airport airport-inĩ akĩmwĩra airport mino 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 kaerĩ me gũkũ ĩ Me not the other. Ĩ, me not the other. Me the one of these. Ĩ, nĩ arokire amba gũtwarwo haha Mathare. Rehab. Ĩ, rehab. Rehab ati. Ĩ. Mũthenya ũcio nĩkĩo ndĩrakwĩra ena stress. Good one. Etagwo Prezo all the way from Kiambu Kirigiti bas atagĩthiĩ na mbere oro gũtabara. Tadimaliza. Tadimaliza nyie. Mũthenya wa Friday weekend sata. Mĩchezi yaku tirayinegereire gũkũ ĩthũkĩirie rĩera. Ũhinya rĩera. Kwanja ũcio makohakoha sairudi huku tena. Akwende. Hata usiku. Na wageithio nĩ Mĩrĩ wa Irimũ wa Irimũ. Mĩrĩ wa Irimũ Irimũ thank you so much. Ona Njeri wa Uji nĩ kũnyite ngũgeithie. Okay. Ĩrĩ harĩa mwena wa Kirigiti. Ĩĩ, na ndona madam ũngĩ wĩtagwo Terry. Terry. Akoragwo harĩa Rĩabai. Asante. Na nderwo ngũgeithie nĩ Njũgũna chairman. Good one. Ĩĩ, nĩ harĩa ũguo Roy Kist. Thank you. Ĩni. Songe nayo basi. Katempa. Kwĩrikĩrĩria mũndũ nĩ kũũru gũtũmaga ngoro iyũrwo nĩ yũru tũrĩ ninda tũire njũkaga kwanyu Inoro FM Jomo wa Nyathira kũihũria nĩ kũihũria kũihũria tũrĩ ninda tũire njũkaga kwanyu ũkanditia njagwetereire na yoru ndahũrire thimũ kĩnjikia mburoko nayo ngoro yaku kĩingana roko ndarotaga nawe o nginya kĩroko ndamũrethi ngao ya kũruta roko ndahũrire thimũ kĩnjikia mburoko nayo ngoro yaku kĩingana roko ndarotaga nawe o nginya kĩroko ndamũrethi ngao ya kũruta roko na tondũ kwĩragwo kwenda ti ũru ndakwendire ngĩmenyaga nĩ ũru tondũ ona ndĩkĩrimũ nĩ ndoĩ nĩ wana maita macio mothe wakuaga wana na tondũ kwĩragwo kwenda ti ũru ndakwendire ngĩmenyaga nĩ ũru tondũ ona ndĩkĩrimũ nĩ ndoĩ nĩ wana maita macio mothe wakuaga wana ndahũrire thimũ kĩnjikia mburoko nayo ngoro yaku kĩingana roko ndarotaga nawe o nginya kĩroko Tamũrebi ngawa ya kũruta roko Ndahũrire thimũ kĩnjikie mburoko Nayo ngoro yaku kĩingana roko Ndarutaga na wĩra nginya kĩroko Tamũrebi ngawa ya kũruta roko Ndũrakahoyagĩra ngoro yakwa Nyone kairĩtu no gatikahana tawe Ndikanathĩnĩke rĩngĩ nĩ ũndũ wa wendo Kana nyone mateso rĩngĩ kiugo wendo Ndũrakahoyagĩra ngoro yakwa Nyone kairĩtu no gatikahana tawe Ndikanathĩnĩke rĩngĩ nĩ ũndũ wa wendo Kana nyone mateso rĩngĩ kiugo wendo Ndahũrire thimũ kĩnjikie mburoko Nayo ngoro yaku kĩingana roko Ndarutaga na wĩra nginya kĩroko Tamũrebi ngawa ya kũruta roko Ndahũrire thimũ kĩnjikie mburoko Nayo ngoro yaku kĩingana roko Ndarutaga na wĩra nginya kĩroko Tamũrebi ngawa ya kũruta roko Kwĩrikĩrĩria mũno nĩ kũũru Gũtũmaga ngoro ĩihũrwo nĩ ũũru Ndũrĩ niĩ ndatũire njũkaga kwanyu Ũkandiria njagwetereire na yoru Kwĩringĩrĩria mũno nĩ kũũru Gũtũmaga ngoro ĩihũrwo nĩ ũũru Ndũrĩ niĩ ndatũire njũkaga kwanyu Ũkandiria njagwetereire na yoru Ndahũrire thimũ kĩnjikie mburoko Nayo ngoro yaku kĩingana roko Ndarutaga na wĩra nginya kĩroko Tamũrebi ngawa ya kũruta roko Ndahũrire thimũ kĩnjikie mburoko Nayo ngoro yaku kĩingana roko Ndarutaga na wĩra nginya kĩroko Tamũrebi ngawa ya kũruta roko Ndahũrire thimũ kĩnjikie mburoko Nayo ngoro yaku kĩingana roko Ndarutaga na wĩra nginya kĩroko Tamũrebi ngawa ya kũruta roko Ndahũrire thimũ kĩnjikie mburoko Nayo ngoro yaku kĩingana roko Ndarutaga na wĩra nginya kĩroko Tamũrebi ngawa ya kũruta roko Katempa basa he tamu yateleza vilivyo hii. Ndahũrire thimũ kĩnjikie mburoko Nayo ngoro yaku kĩingana roko Ndarutaga na wĩra nginya kĩroko Tamũrebi ngawa ya kũruta roko Ndahũrire thimũ kĩnjikie mburoko Nayo ngoro yaku kĩingana roko Ndarutaga na wĩra nginya kĩroko Tamũrebi ngawa ya kũruta roko Ndahũrire thimũ kĩnjikie mburoko Nayo ngoro yaku kĩingana roko Good one. Ndarutaga na wĩra nginya kĩroko Ucio wĩtagwo Katempa rwĩmbo rwĩtagwo Buloko. Haya, tuthiĩte wega ta wega. Asante sana arĩa makĩrĩ mĩtambo-inĩ. Mũrutwo John Kimondo aranjĩra Prezu Prezu ni my classmate. Elio Dishira mwana wa Kinamba aranjĩra Jafini ndani tena sana ngeithĩria MC Hezo nĩ gacũĩ wa kũrĩa mwena wa Rĩabai. Nĩ gacui kana nĩ gacui? Gacui gacui. Gacui. Ĩni. Ah. Yep. Gacui nĩ area bai eh? Ĩ Rĩabai nĩ ũrĩa by ward. Ah, good Ĩni. one. Ũcio nĩwe MC kũu. Gacui. Ĩni Gacui Hezron. Oh, Ndoiga no nginya mohwo. Ha? Ndoiga no nginya mohwo. Au. Nĩ ndamu nĩ ngũmoera ikinya. Nama ndũraiguĩka. Ndakwĩra no nginya mohwo. Ũrauga atĩa na njĩra nguhĩ? No nginya mekuohwo. Au. Niĩ gũtingĩtuĩka atĩ niĩ thũkũme na kĩo ngũre ngari njũke nayo gũkũ njoke thiĩ hau ndĩmĩage. Ngari yao. No nginya mohwo. Au rĩu. Ĩ security ya gũkũ. Security oho nĩ kina nĩyo security. Ĩ Nĩo mohanaga. security no nginya yohwo. Are you trying to tell? Gũthiĩ nginya borithi. Ona kaba thiĩ ya animal. Ya wildlife. Nĩ kĩrageria kuga. Tondũ wa rĩrĩ harĩa Nĩ kĩrauga? ngũpakĩte harĩa ngũpakĩte ngari yakwa rĩ. Tuk tuk. No wega nĩ ngari yakwa. Ndara differentiate rĩrĩ parking rĩ nĩkĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũpakwo parking. Yes. Atĩrĩrĩ rĩrĩ niĩ njũkaga na tukutuku gũkũ na nĩyo ngari yakwa na ũtukũ nĩ pakaga ha chairman na hatirĩ mũndũ ũrĩ wanjũria. Thaa ici ti ũtukũ na nĩ kwa kũndũ nĩ kũrĩ mawatho na mĩtaratara. Ona kwĩna mawatho matira understand nyĩrĩ chairman na nĩ nyandĩke nginya haha mbere chairman wa makohokoho Kĩrũmanjo Palalu. Ta rĩu ona tukutuku rĩ nĩguo ndĩmũthererie wega rĩ tukutuku rĩ ona ũngĩthiĩ barabara rĩ tukutuku nĩ ĩkuanaga na matatũ nĩ ĩkuanaga. Yes. No rĩu rĩ tukutuku ndĩngĩingĩra irima rĩa PSV rĩrĩa matatũ ĩrũgama. Exactly. Rĩu ũngĩcoka ũke atĩa Tondũ gũkũ irima rĩayo rĩkoragwo rĩ kando wa bara. na nĩwakĩona rĩu gũkũ rĩ ũkĩrĩ waka atĩa wa paki irima-inĩ rĩa chairman. Akira ha chairman tondũ ndaima kuo rĩu niĩ ngĩthiĩ kuo atĩ njeherie rĩ Wewe wewe unachoma sasa. ndakora atĩ nĩ meheria. Ĩ, ĩ, ha. Ndathiĩ nginya nja wa ngĩtira ndinamĩona. Andũ acio no nginya mekuohwo. Ndakwĩra mekuohwo ũmũthĩ. Nĩ nĩngũrũgamĩrĩra Securico ya kambuni ĩno. Na akĩrĩ o security. Akĩrĩ o security. Ona me security ngari yakwa ro nginya manengere. Nĩ mona thũkũmĩte na hinya ngari ĩyo. Tiga gũtũtanga, tiga gũtũtanga, tiga gũtũtanga. Thiĩ ũkarore makari mau maku matukutuku maku na kũu. Kũhũrĩra mũgĩkũnjo. Eke atĩa? Nĩ tondũ nĩ mũtungu amamakie. Agĩthiĩ nĩ wanga wa Pasenga, ĩrĩa ngari cia tukutuku tũtiraingĩranĩra nacio thiĩ. Enda na huko tafute makari Icio zako cia wapacete ndikwenda. Gũtirĩ kĩthi cia mũndũ ndĩrenda. Nginya tukutuku yakwa yambe yonekane. Turamĩona ũndũ ũrandirithia. Ũratũrakarĩra karĩ ithuĩ. No, tondũ inyuĩ tuma na inyuĩ haha mwarega kũmera nĩkĩ niĩ nĩ niĩ mũnene gũkũ. Angĩkorwo pakaga ũtukũ rĩ, mũthenya ici nĩ mũthenya brother. Na please okorwo ndũna ũndũ ũngĩ ũngiuga rĩ, ũreke tũrute wĩra ũrĩa twandĩkĩirwo. Sawa sawa. Tathikĩrĩria, rĩu ona Jeff Mũnga wa Ithĩra nĩwe ũrakora hau ngĩnegena. Akanjĩra atĩ ndige kũnegena gũkũ gũtinegena gũkũ. Ĩni. Tondũ ũbatiĩ kwanja kũhingĩrwo gũkũ nĩ kũrĩ nginya cero. Kũ? Gũkũ. Acio nĩo ngwamba kũhingĩrithia hau thĩinĩ. Na kwĩ nginya thibitarĩ ya kũrorwo mĩtwe. Acio nĩo ngwamba kũhingĩrithia hau thĩinĩ. Nĩgetha mamenye niĩ nĩ niĩ chairman wa makohoko na nĩ niĩ Kĩrũma Jopararu na gũtirĩ ũngĩ tiga niĩ. Na niĩ ndũgamĩrĩire itũũra igima. Nĩ niĩ mwĩhoko wa gwitũ. Ndũgũtũtanga na gũtumithia thayũ. Sawa sawa. Nĩ niĩ mwĩhoko wa gwitũ. Kĩhorere mũthuri nĩ wageithio nĩ Ann Kĩbũika. Tirenda ici. Cia Kĩbũika nĩ ngũgeithĩka. Ĩĩ. Kĩbũika ndageithĩka. E Ndumberi. Ĩĩ harĩa ũguo Ndumberi. Ndageithania kũu. Arauga horera mũthuri tondũ ona he hĩndĩ wathiĩte Ndumberi na tukutuku ĩyo yaku na kumbe ona tukutuku ndĩendaga andũ aingĩ gũikio yendaga tu kũigĩrĩrwo kahiga tu yarũga nĩ ũguo. Ona ĩkĩgũaga ningĩ bado ũkeyũkĩrĩria o we mwenyewe. Ĩni. Ũtũtanga mũnene. Nĩ ngũtũma Julius Ng'ang'a. Eke atĩa? Wa harĩa kĩrĩa Kandara. Kĩrai Nyamaseni nĩndaruta wĩra gũkũ. Ti mũndũ ũngĩ ũraria. Ona cienda wega thaa 10 Aunty Fidelis Wang'ang'a nĩegũka. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Nĩgũtũthomera mohoro. Twĩre minister ya ministry ya gĩthomo gũkinyĩrĩria kuga gũtirĩ thukuru ĩgũthiĩ rũtha rwa tene rwa midterm nĩ ũndũ wa waganu wa arutwo. Nao arũrũngani 31 arĩa mara aya arũrũngani 31 arĩa marareganaga na gwakwo gwa gĩceceni kĩa Ebola na nyuki kũrekererio nĩ igoti na ciringi 100,000 o mũndũ. Kwa kĩharĩro gatagatĩ ka imwe cia ngari cia nganya gũcũngĩrĩra mĩtino na ikuũ. Basi wana cihanda thaa 10 Aunty Fidelis Wang'ang'a nĩegũka na macio na mangĩ maingĩ marĩa arathiĩ na mbere na gũtũthagathagĩra. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Maithori makwa agĩcoka kĩhĩmbĩria anyonire ndĩ werũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa agĩcoka kĩhĩmbĩria ndĩmũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Nĩ ithaa rĩa kerĩ It's, thank you. Thank you. Thank you so much. Ciĩtagwo Jeff Munga. Abawaithira niwe twĩ nake mũthenya wa mũthĩ metha-inĩ ya mohoro na Aunty Fidelis agĩkĩrĩkia gũkiumagara nĩ kũmũinĩra. Rĩmwe tũkinyirie wega ndagĩka nĩ 82 ihĩtũkĩtie thaa 9 nĩ kũinũka tũrainũka andũ a Ngai. No tũhũrĩre akarwĩmbo. Meke atĩa? Moke thinacara rĩguo. Tondũ nĩ atĩa ũkwendaga kuga ũtanakorwo wauga mathaa mau mathiĩ? Ngwendaga gũprove management. Atĩ tukutuku ĩyo nĩ yakwa. Na nĩ ngwendaga mamenye atĩ niĩ gũkũ ona mangiuga ndigoke no ngoka. Na nĩ ngwendaga kwĩra Father Mbũgua. Nyamũ icio aratinangia hau agĩkagĩra ũmenye he nyamũ angĩkĩra athũkie mũtu. Rĩu koguo ndakareke. Koguo ndĩrenda kwĩra Father Mbũgua na nĩ ngũcokera o rĩngĩ tondũ Father Mbũgua nĩwe wa digital wa gũkũ kwa Inooro. Nĩ ngwendaga kũmwarĩria ndĩmwĩre nyamũ icio aratinangia amenyerere mũno ndagatinie kĩndũ kĩngĩtũma njage wĩra. Ũkĩrumanĩte kawaĩ? Ĩĩ, macio mahinda mahĩtũke. Twĩragwo bygones be bygones. O nĩ ũhoro mũhĩtũku nĩ mahinda. Ĩĩ. Aria mauge atĩrĩrĩ, ndeto icio kwarĩtie rĩ, Yes. nduma we. Ndeto icio ngwarĩtie ti mũrũgamo wa Inooro FM. Yes. Nĩ mũrũgamo wa tukutuku ona ti niĩ. Ĩĩ. Na uma mũrĩu thĩ nĩ warĩ ũkwo no come up into your senses. Oh. Nduma soba. Rĩu nĩ hĩndĩ warĩ ũkwo nĩ nyamũ ya cuka. Akorwo atĩrĩrĩ, gwĩciria tukutuku ĩno yake rĩ, nĩ yuma na thĩna wa kaburaita. No ya kaburaita rĩ, mũndũ athiaga akagucĩria maguta, ũgacoka ũgaitĩrĩria kĩ? Kaburaita-inĩ. Harĩa kaburaita-inĩ. Na ũmenye maguta ma kĩrĩa rĩ, ma tukutuku rĩ, nĩ matukanagio, koguo ũngĩgucia na njĩra ĩtarĩ mwega Thĩna wa rĩ. pressure nĩ kwaria ma. Ĩni. Nĩ gũikarania na mechanics. Nĩũĩ nĩ nguaga mĩtũngi ĩrĩ. Ya. Ĩ nĩgetha kangĩnoka. Oh. Bakagucĩria kuma mũtũngi. Na he hĩndĩ nginya ndarĩhĩte mũndũ wa exhauster anyume thutha. Tondũ? Ngĩthiĩ Naikuru. Nĩkĩ? Nĩgetha kangĩnoka twĩkĩre maĩ. Exhauster kekua. Ah. Au ũhoro wa clean water kana. Oleo. Rwĩmbo rwa Jeff Munga. Ikĩrio mĩigwi ya ũũru nyitaga yothe akaunanga kamĩhũndũra na ihenya gatigwo niĩ ndĩroreire Ikĩrio mĩigwi ya ũũru nyitaga yothe akaunanga kamĩhũndũra na ihenya gatigwo niĩ ndĩhoreire Ndĩmũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Ndĩmũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Ndĩmũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Ndĩmũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Ngũmũinĩra. Alright, thank you so much citagwo Jeff Munga. Waba ithira nĩ mwagethi mũno nĩ mũndũ gũtua mohoro wa Manchester ndagaga mitambo-inĩ. Tumesalimika sana. Amesalimiwa akasema mkujage tena na tena. Asante. No atĩ mũcunge mĩario yanyu. Nĩ mũrathiĩ ũguo mũkagia njomo. Haya, Inooro nĩ Michael wa ngathĩti na atumia wa na atumia atatũ marĩ mĩtambo-inĩ kũrega kĩndũ. Atumia acio atatũ tuongerere wa kana na wa gatano, nyina wa Edi ekũrĩa Mĩgũta. Mĩgũta. Na tuongerere nyina wa Cĩra ekũrĩa Mũtomo. A good one. Mekwenda macemanio. Ĩĩ. Nĩ tũgwĩka reincarnation nĩgetha macemanie. Kai. Ĩthĩ ti nyamũ ĩno andũ macemanie hamwe. Get together. Oneo. No ĩyo ĩngĩ ngũgwetete nĩ reincarnation ino amea nĩ gwĩka atĩa? Ĩ, reke tũtarĩrio nĩ mũthomi. Reincarnation rĩ. Reincarnation nĩ andũ macemanie. Ĩyo nĩ get together. Reincarnation rĩ, nĩ we angĩkorwo nĩ ũrenda mwĩrĩ waku ndũkanatinde ũgĩthumbũrwo mũno, mwĩrĩ waku ũgekwo atĩa? Ũgacinwo. He, aca gũcinwo ndikwenda. Reincarnation. Ĩĩ, niĩ gũcinwo ndikwenda. Tondũ niĩ ngĩthoma rĩ, naigua reincarnation nĩ ĩyo, we wacinwo rĩ, waikio handũ kanyũngũ. Ũgagĩkorwo hanyu nĩ harĩ Ĩĩ, nĩ ma nĩyo. nĩ harĩ rũĩ rĩ. Nĩyo tondũ nĩ ũneagwo kanyũngũ kena nginya karatathi haha igũrũ. Ĩni. Na gakandĩkwo rĩtwa rĩaku, na angĩkorwo mĩrũ yaku wendete ũgathiĩ gũikio Indian Ocean. Na ũmenye nginya rĩrĩ ũracinwo rĩ, nĩ kũrĩ mokaga na ibũi. Depending na Tigai mũthiũrũrũko kwaria- waku ũiganaga atĩa, unwo. Tigai kwaria maũndũ mũtaramenya. Atĩrĩrĩ, Eh? we tondũ reincarnation nĩ kĩ? Okay, no ĩyo ĩyo basi. Yes. Ĩrĩkũ? Reincarnation nĩ kũriũka. O nĩ kũriũka. Ũriũke umĩte kũ? Nũ ũrĩ wariũka? Atĩ he, mũtikari ũhoro wa gũcinwo no hũthĩre ciugo njegega cia kumagaria mũndũ. Mauga gũcinwo hana tarĩ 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 choma. O tarĩ choma. Ĩni, akĩrĩ fly. Tondũ niĩ ngĩge choose Tigai fly. tigai tigai. Handũ ha choma. Tigai tu tigai tu tũtigĩre. No ũngĩthiĩ mbucĩrĩ rĩ, we wendaga kũrĩa kĩ? Ta we nyonaga wendete choma suburia. Nginya iria cia kũrĩa kwa mũrĩithi. Nĩ ũndũ wa gout. Kwa ndoga, ĩĩ, nĩ ũndũ wa gout. Haya, na nĩ nyendete fly fly fly. Dry fly. Ona dry fly. Nĩ nyendete mũno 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 mũno. Place ũngĩmũtuĩria rĩ, we nĩ wa mboio. Ĩĩ, tumbukiza mũno. Nĩ Tigai twarie ũhoro wa Rĩu muoyo. koguo ũmenye Twarie ũhoro wa muoyo wa mũndũ. Mũndũ please tukarie tũgĩe na wĩigĩrĩrĩki. Atĩrĩrĩ. Ũkaria kiugo ũngĩũria rũciũ. Tathikĩrĩria, nĩwona ningĩũrio. Niĩ ngwĩra nĩ mwĩhoko wa makohokoho. Nĩ niĩ njĩtĩkĩtio nginya nĩ borithi. Ndarĩ Na mathiko. cibũ na headman. Ndarĩ mũthiko ma mũhĩndĩ. Karioko kana? Ĩĩ, mahĩndĩ. Eh, andũ marĩrĩte, twarĩrire kũu gũcinwo acinĩtwo. Nĩ kĩeha. Ĩĩ, kĩeha kĩrĩkũ? Ama mũhĩndĩ kuma aciarwo atũria arĩte biribiri. Nĩũraikia biribiri riko we. We waigua tarĩ tia ngaci kũu. Ũcio ndangĩrikanĩte. Angĩrikanĩte by the way no acokio nĩ araika. Biribiri ya riko. Ũguo mwĩrĩ wake nĩ warĩ na hostility. Ndonaga andũ mauga, ũyũ arendetwo. Gatarĩ biribiri ĩ riko. Ngoro yaku ũikarage nayo ndikenda gũkwenda rĩngĩ Teresia ũyĩre na maitho makwa ũikarage namo ndikenda gũkuona rĩngĩ. Gĩkĩ kĩũndũ kĩũru, kĩũndũ kĩũndũ kĩa ngoma, gĩkĩ kĩwendo kĩũru, kĩwendo kĩwendo kĩa ngoma, gĩkĩ kĩũndũ kĩũru, kĩũndũ kĩũndũ kĩa ngoma, gĩkĩ kĩwendo kĩũru, kĩwendo kĩwendo kĩa ngoma. Teresia ũyĩre magũrũ makwa ũikarage namo ndikenda tũtwarane. Teresia ũyĩre na moko makwa ũikarage namo ndikenda tũgeithanie. Gĩkĩ kĩũndũ kĩũru, kĩũndũ kĩũndũ kĩa ngoma, gĩkĩ kĩwendo kĩũru, kĩwendo kĩwendo kĩa ngoma, gĩkĩ kĩũndũ kĩũru, kĩũndũ kĩũndũ kĩa ngoma, gĩkĩ kĩwendo kĩũru, kĩwendo kĩwendo kĩa ngoma. Teresia ũyĩre meciria makwa ũikarage namo ndige gũgwĩciragia. Teresia ũyĩre mũgambo wakwa ũikarage naguo ndigage gũkũinĩra. Gĩkĩ kĩũndũ kĩũru, kĩũndũ kĩũndũ kĩa ngoma, gĩkĩ kĩwendo kĩũru, kĩwendo kĩwendo kĩa ngoma, gĩkĩ kĩũndũ kĩũru, kĩũndũ kĩũndũ kĩa ngoma, gĩkĩ kĩwendo kĩũru, kĩwendo kĩwendo kĩa ngoma. Gĩkĩ kĩũndũ kĩũndũ kĩũru, kĩwendo kĩa ngoma. Teresia ũyĩre thimũ ĩno yakwa ũikarage nayo ndikanyue ngũhũrĩre. Teresia ũyĩre mbica ici ciaku ũikarage nacio ndirenda gũkuonaga. Gĩkĩ kĩũndũ kĩũru kĩũndũ kĩũndũ kĩa ngoma gĩkĩ kĩwendo kĩũru kĩwendo kĩwendo kĩa ngoma gĩkĩ kĩũndũ kĩũru kĩũndũ kĩũndũ kĩa ngoma gĩkĩ kĩwendo kĩũru kĩwendo kĩwendo kĩa ngoma. Asante Tagaja, thank you. Ito ni yang jaba ya kule mwena wa Githunguri. Hebu Teresia na Teresia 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 gira ngoro na yako. Mimi sitaki tena sana. Kewendo kewendo kya ngoma. Alikwenda riri. Mundu gitwo Prezo na kiria. Prezo na chairman. Yes. Mundu amenyerere ciika ciake iria oneirwo ni Ngai. Menyere tondu nona riria mundu wa mundu agacoka no tugekwo kiria orientation na tukoirwo register. Orientation ni gucaguranio kana aca tugukirwo iciga ciaku iria waheirwo kana ni Ngai kana niguo wacicokia kana ciho okorwo ni waheirwo ini nyina ndigeterera ndigeterera tondu akorwo waheirwo ini Ngai ni akuri ni ndakwete ini hano wacokia gacunjĩ niĩ ta mahũri rĩ ndũmarĩ nĩ ndogo ndogo atiko wĩra. Prezo no ũheane thakame? Thakame no ũheane. Na mũndũ na mũndũ ekĩrwo njĩkĩte ũguo rĩ mũndũ ekĩrwo na ĩtware ndĩ mũrĩi thabai mũno na thabai nĩ theragia thakame. Niĩ rĩrĩa ndarĩ Kenyatta kũheana thakame rĩ mathima rĩ manjĩrire njethe gacuku ĩ ndĩmĩkĩre ngaita na kũu nja. Teresia ũyĩre mbica ici ciaku igwĩciria yathire gwĩkwo distillation. Nĩ gĩcungĩka thakame itangĩcungĩka. Niĩ na higo niĩ no heane ciakwa niĩ nĩ njũĩ nĩ ndĩcimenyereire wega. Niĩ no mũgathirimũ na mũturi wa kũmura mathamire kana mũndũ wa mũndũ agathiĩ watumũranio nda ndanacoka ona kĩ. Haya basi tuseme bye bye. Tuge ũhoro andũ a Ngai. Asante sana. Muthikĩrĩria wakwa mwende nĩndakena na ndacokia ngatho nĩ gũka gũkũ rĩu kuma haha nĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya movie ĩĩ njoke rũciũ ndĩ handũ hetagwo Red Hill. Good one. Naguo Wednesday kũndũ gwĩtagwo Nyandarua County. Nĩ nyendete rwa Nyandarua mũno tondũ nĩ ndĩ kĩndũ kuo. Ĩĩ na rĩu ũngĩthiĩ Facebook wethe Kiruma Jopalalu Muthamaki Togno Togno TT. Yes. Nyukunyona handũ harĩkũ? Handũ hau. TikTok nĩ Kiruma Jopalalu na Muthamaki Togno Togno. Thank you. Asante sana. Thank you. Nina niĩ MC Prezo Maura wa Wairimu ngacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa Inooro FM. Thank you mũno Jomo nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni kũndũ gũkũ na nĩ ma mũgĩ nĩ mũtare. Niĩ mwena wakwa ũngĩthiĩ mwena wa WhatsApp, ũngĩthiĩ mwena wa Facebook na mwena wa TikTok nĩ ũhũthũ mũno no MC Prezo. Na itanariganĩrwo Mr Jomo nĩ ngwĩrĩtwo ngũgeithie nĩ Nancy Mburu, Sheri Njuguna, Shika Limoni, Kamau Wiseman, Karotash, Joseph Karogo na mũndũ ũgwĩtwo Jeff na Esther Wangari Njoki itekũriganĩrwo nĩ mũthuri wĩtagwo Kũngũ Maitũ. Kũngũ Maitũ. Kũngũ Maitũ. Thank you. Ngai agĩkĩenda tũgacemania na inyuĩ mũthenya ũngĩ. We makohoko. Thank you. Ũrainũka na kĩ? Nĩ mekũnjĩra. Au. Security ĩyo nĩ mekũnjĩra, maga kũnjĩra nguoya ngari ya kambuni, bata nĩ njethe ndereba. Tondũ ndereba wa tukutuku ndangĩtwara ngari. Ĩhĩ, no rĩu ndikĩrĩ na mayũ. Nona rĩrĩ, nona harĩa Jogoo Road, Jogoo Road ũgĩthiĩte ũguo ũthiĩ nginya hau Bama, he handũ hathondekagwo thagiri. Na na makĩria nyamũ ici cia gũcina nyama, marutara, mariko ma nyama na hurumbarũ kũgũrũ kwĩ hurumbarũ. Ũguo na ũthondeka nĩho tukutuku yakwa yatwarwo delivery. Kũmĩona ĩ thagiri kũgũrũ gwaku ona kwĩ hurumbarũ-inĩ kamĩkora ĩ mwako karĩme kai nona kaja handĩkĩtwo chairman haha igũrũ, hau nĩho ũgakora nona riko rĩa nyama mwena, ũgakora man chia chia ĩrengetwo. Wakinya riko-inĩ rĩu ũkanyitwo nĩ feelings, ũgecia nĩ nyama na nĩ tukutuku yakwa. Tondũ ũgakora rĩu haha chair chia thondekete thagiri, no haha man riko-inĩ rĩa nyama haha mĩtura. Rĩu ũngĩcera kwa mũndũ, kwa mũndũ rĩu ũcere kwa mũndũ ta gĩtonga ũguo, nona kahema kau gakorwo na haha thutha ke hau gazebo-inĩ gagayanwo nyamũ. Basi atiro tangaja, thank you so much muthikiria, mimi napenda wewe tena sana. Rũciũ nĩ mũthenya wa Saturday, cemania nawe haha kuma thaa 6 cia ũtukũ nginya cihande wega thaa nĩ 11 thĩinĩ wa tabarĩra ya Rasoria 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 Sunday edition. Aya basi ni mũthenya wa rũciũ hatirĩ handũ gatinda, ĩkorwo wĩna handũ tũngĩtindania njigue wega tũngĩtindania nawe, nikuje hapo piga tupige tupige mastori. Ici ndathiĩ kwa mũgathĩrĩbu mĩgũta pap. Thaa ici tambe tũthiĩ metha-inĩ ya mohoro na mũndũ ũgĩtwo Aunty Fidelis Wang'ang'a nĩgetha athiĩ na mbere gũtũmenyithia marĩa mothe maragĩkunũka. Thutha ũcio thutha ona ciara wega thaa nĩ 10 tũingĩre thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩndũ gĩgwĩtwo shoa shoa. Gũcina mũndũ ũgĩtwo Mwera Mũthamaki akĩrĩ kũndũ gũkũ mena karĩmbo mũkũrino. Cemania rũciũ. Bye bye and bye bye for now. Njĩtagwo Jomo wa Nyathira. Nĩ thaa 10. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Ministry ya gĩthomo gũkinyĩrĩria kuga gũtirĩ thukuru ĩgũthiĩ rũtha rwa tene rwa midterm nĩ ũndũ wa wagagu wa arutwo. Arũrũngani 31 arĩa marareganaga na gwakwo gwa gĩceceni kĩa Ebola na nyuki kũrekio nĩ igoti na ciringi 100,000 o mũndũ, na kwaga kĩharĩro gatagatĩ ka imwe cia ngari cia nganya ũcũngĩrĩra mĩtino ũndũ ũmwe na ikuũ. Mnatuambia tufunge mashule. Hakuna mashule za kufunga. After tarehe 24 and everyone must wait for the right time. Kama ni mambo ya mtihani, we have told the principals and the teachers, don't force these students to do exams. Negotiate with them. Maciarĩrie na nĩguo rĩrĩa kwĩna thĩna arutani aya makahota gũkorwo nĩo marahota kũnyita na kũmenya kũrĩa thĩna ũrĩ gĩkĩko ta kĩu kĩrarĩ utumishi girls gĩtanekĩka. Kabla ya maandamano kuanza, kuna ndugu zetu, kuna wazazi wetu, kuna kina mama zetu ambao wameenda kutafuta vibarua na kutafuta kazi ya kila siku. Mnakutana na kila mtu alafu mnamshika. Hiyo ni kitu mbaya. Kwa sababu huyo madereva hata wewe wa hiyo gari, na ninamjua sana sana, alikuwa mlevi. Umeua brother yangu, umepatia mama yangu heartache. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwaĩ-inĩ, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ekĩte mogarũrũku thĩinĩ wa mbũtũ cia ita bũrũri-inĩ. Na harĩ mogarũrũku maya rĩu Ruto nĩ amũrĩte Major General John Nkoimo gũtuĩka mũnini wa mũnene mbũtũ-inĩ ya mbirarũ, akĩoya ithenya rĩa Major General Mohamed Nur Hassan ũrĩa itĩna rĩake rĩa ũtungata rĩkinyĩte mũthia. Harĩ mogarũrũku maya ningĩ nake Brigadier William Kamoiro nĩ ambatĩrĩtio ngathĩ na gũtuĩka Major General na komanda mũnene thĩinĩ wa rũhonge rũu. Ihinda-inĩ rĩu nake komanda wa mbũtũ iria irangagĩra maĩ Major General Paul Owor Otieno rĩu nĩongereirwo itĩna rĩa ũtongoria na ihinda rĩngĩ rĩa mwaka mũgima. Nĩ harĩ mogarũrũku ma ica ikuhĩ marĩa mekĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri harĩ mbũtũ cia ita gũkũ bũrũri-inĩ. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Ministry ya gĩthomo ĩkinyĩrĩrie kuga kalenda ya mathukuru tamu-inĩ ĩno ya kerĩ ndĩgũcenjia thengia ya wagagu ũrĩa ũgũmĩire mathukuru mamwe. Mwandĩki ministry-inĩ ĩno Julius Bitok augĩte no thukuru nini tu ihutĩtio nĩ thĩna ũyũ na itigũtũma gũtharario mũtaratara wa gĩthomo. Kwaragia arĩ kaunti-inĩ ya Bomet kũrĩa orĩtie arũgamĩrĩri a mathukuru gwĩkĩrĩra mĩario na arutwo na nĩguo mamenye mathĩna marĩa mamagũmĩire. How can we say because of 3 schools in Bomet striking, we want to close 1,800 schools? It is not possible. We cannot accept. Those are side shows. Watu wanaingia huko wanaleta incitement, incitement, incitement. Mnatuambia tufunge mashule. Hakuna mashule za kufunga. After tarehe 24 and everyone must wait for the right time. Kama ni mambo ya mtihani, we have told the principals and the teachers, don't force these students to do exams. Negotiate with them. If they are not ready and you think exam, whether it is mock, whether it is continuous assessment, kama inaleta shida, ongea na wanafunzi. Kama wako tayari, afadhali uongee nao. Ili afadhali shule ichomeke, afadhali kuongea na wanafunzi. Si afadhali exam ikuwe postponed kuliko kulazimisha wao kufika asubuhi wamechoma shule. That we must ensure that we listen to these learners. Pia hao wako na maneno ya kusema. Si wanafunzi wako na maneno ya kusema. Tuwasikize, tuwaelewe, tujue wanataka nini, tusemezane ili mambo ya elimu yaende wapi? Mbele. So wanafunzi tutawasikiza. Ihinda-inĩ rĩu aciari nĩ mathingatĩtwo gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũrũnga mĩtugo ya ciana na nĩ kũrũmĩrĩra gĩthagathago kĩrĩa gĩtumũkĩte mathukuru-inĩ mamwe gũkũ bũrũri-inĩ. Na aciari aingĩ morotetwo nĩ gũtirika ũigĩrĩrĩki na makawerekeria kũrĩ arutani, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana gũtũma ũregenyũku wa mĩtugo kwambatĩra. Nĩ mwandĩki witũ mwena wa Molo Joel Kimani wa Njuguna ũrahinyia ici. Mathukuru maingĩ bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere na gũtũma arutwo mĩciĩ-inĩ kũrũmĩrĩra gĩthagathago na mĩgomo mathukuru-inĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Julius Bitok akiuga mathukuru matikũhingwo nginyagia ihinda rĩa rũtha rũkuhĩ rĩkinye. The school calendar remains unchanged and we are not going to change the school calendar. Half term will be on 24th as earlier communicated. We are not changing the date because of a few students who are trying to disrupt learning in our schools. Aingĩ makiuga nĩ magondereire harĩ ũreri wa ciana ciao na koguo gũcangĩra harĩ kwambatĩra kwa ũregenyũku wa mĩtugo. Ciana ici nĩ cikũrĩte itakũgirio na itakuonio maũndũ marĩa ireka nĩ moru, na igakorwo igĩtua matua marĩa matagĩrĩire. Ningĩ gwakorwo atĩ relationship bond gatagatĩ ga aciari ao na nginya arutani ao arĩa menao cukuru-inĩ ĩgakorwo ĩrengekete. Ithuĩ tũrĩ aciari rĩ, nĩ tũrabatara na ithuĩ gũkorwo tũkĩarĩria ciana citũ na kũrekereria mwarimũ arute wĩra ũrĩa wagĩrĩire he mwana. Onokorwo nĩ gĩboko, gũtigatuĩke mwana ahutio na niĩ ngũteng'era kũrĩa ihenya na banga kana thimũ tondũ mwana wakwa nĩ ahũrirwo. Cha muhimu ni wazazi waongee na watoto na pia walimu wajaribu kuheshimu walimu. O aingĩ maugĩte ũigĩrĩrĩki wa ũreri wa ciana nĩ watigĩirwo arutani mathukuru-inĩ. Maciarĩrie na nĩguo rĩrĩa kwĩna thĩna arutani aya makahota gũkorwo nĩo marahota kũnyita na kũmenya kũrĩa thĩna ũrĩ, gĩkĩko ta kĩu kĩrarĩ utumishi girls gĩtanekĩka, gĩkahota gũkorwo gĩa kũrigĩrĩrio gĩtanekĩka. Rĩu amwe makĩendekithia gĩboko gĩcokio mathukuru-inĩ nĩguo kũrũnga mĩtugo ya arutwo na kũgirĩrĩria harĩ kwambatĩra gwa ciĩko cia ũhagũku wa mĩtugo. Weka mtoto chini, mweke kiboko, mwambie kiboko hii nimekupia kwa sababu ya hii staki, hii staki, hii staki because of tomorrow. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Arũrũngani 31 arĩa maikirio ngono mũthenya wa Jumatatũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia nĩguo kũregana na gwakwo gwa ceceni ya arwaru a Ebola nĩ marekereirio na igoti na ngarama ya ciringi 100,000 o mũndũ, na hamwe na mahĩtia marĩa mathitangĩtwo namo nĩ kũhingĩrĩria ngari barabara mũgarũ na watho, na marekereirio thutha wa ahũranĩri ihoto cia mũndũ kũmarĩhĩra baini ĩyo. Gĩthuĩ wa Wairimu nĩ aratarĩria. Kũringana na marata ma igoti, arũrũngani aya 31 marerĩkana kũhinga barabara makĩhũthĩra mahiga na mĩgogo, arĩa angĩ gwakia taĩri, ũndũ ũrĩa wagiririe ahũthĩri angĩ a barabara gũcihũthĩra. Nilikuwa arrested on Monday watu wa maandamano ya Ebola, whereby tuna advocate for hiyo facilities kuja hapa Nanyuki, because like from my own experience, nikiweza kuwapatia experience pale remand, uta realize that watu wamefinyana sana. So in case Ebola ikiweza kuja hapa Laikipia, mtu mmoja aingize pale prison, tukiangalia wale tunaweza kuwa affected pale ni wengi sana, because we are more than 200 plus. Unaona aka nyumba ni kadogo. 17 a aya nĩmetĩkĩrĩte thitango ici na makaheo mweke wa kũrĩha faini ya ciringi 10,000 o mũndũ kana mohwo njera mweri ũmwe, nao 14 makĩregana na thitango ici na makarekererio na ciringi 20,000 kana bodi ya ciringi 50,000. Out of the 14 tumeweza kutoa wote, na 17 kunao ambao walikubali mashtaka, na the information which we have ni wanne tu ambao wamebaki. Ningependa sana kushukuru organization ambayo inaitwa Defenders Coalition for facilitating the release of these comrades. Za vijana sisi tumetoka nje na cash bill, tumewakilishwa na tatuko peke yetu. Mũrũrũngano ũyũ watabanirio kũregana na gwakwo gwa ceceni ya Ebola Nanyuki ũgĩkinyĩria rĩu andũ erĩ magĩkũĩrwo gũkua kumana na kũrathwo nĩ maabitha a borithi, gũkũ mũingĩ wĩrũmĩte kĩnino gũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano ĩno kiumia gĩũkĩte. So vijana nawahimiza on Tuesday msiget back. Sisi tunatotetea opportunity yetu, na ukiangalia vijana kama sisi wengi hatuna kazi. Hatuna kazi, na unaona kazi zenye zinaendelea banda tupewe hata kazi ya kutengeneza stadium, tunaletewa karatini ya Ebola hapa Nanyuki. Kabla ya maandamano kuanza, kuna ndugu zetu, kuna wazazi wetu, kuna kina mama zetu ambao wameenda kutafuta vibarua na kutafuta kazi ya kila siku. Mnakutana na kila mtu alafu mnamshika. Hiyo ni kitu mbaya. Githui wa Wairimu, Laikipia. Ciĩko cia wagarari wa mawatho ma barabara na wagi wa kĩharĩro nĩ ikoretwo ikĩonekana harĩ ngari cia ũkuui wa mũingĩ iria ciũĩkaine ta nganya. Nĩ ngari ciendetwo nĩ rika rĩthĩ kumana na gũkorwo ciĩkĩrĩtwo managĩ, mĩgemio na mĩgambo ya igũrũ. Ĩndĩ rĩu imwe ituĩkĩte cia kũiga mũingĩ hatĩka-inĩ kumana na gũtwarwo ũru, gĩko gĩa ica ikuhĩ harĩ mũtino ũrĩa ũroragire andũ ana na kũguraria angĩ 15 barabara-inĩ ya Enterprise gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na rĩu bamĩrĩ iria irahutirio irorota honge cia kĩũgitĩri nĩ kũrekereria ngari ici kwagarũka mawatho ma barabara maciĩroreire. Sam Njuguna na riboti ĩno. Mũtugo wa ngari cia ũkuui wa mũingĩ na iria ciagĩrithĩtio na ũtaaramu wa kĩrĩu iria ciũĩkaine ta nganya gũkorwo igĩkĩrũka mawatho ma ũkuui nĩ wĩhĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũraiga ũgitĩri wa athii angĩ barabara-inĩ hatĩka-inĩ. Recognizing the important role of creativity and self-expression within our transport culture, I have also directed the NTSA to facilitate an enabling environment for matatu operators to continue utilizing artwork and graffiti on their vehicles in a manner that upholds safety and respect for other road users. The industry is telling me that they have been told they must remove all graffiti from their matatus. And I'm asking myself why. Ũtukũ wa gũkĩa mũthĩ wa ira mbathi ya mũhĩrĩga ũyũ na ĩrĩa ĩratwarithagio na mĩnyonyo nĩ ĩrakuruhanire mũtino-inĩ mũru wa barabara thĩinĩ wa barabara ya Enterprise gũkũ Nairobi na gũcũngĩrĩria ikuũ cia athii ana na wangĩ 15 maratigwo na nguraro njũru. Na nĩ Nĩ kũrũmĩrĩra mũtino ũcio, rũhonge rwa ũthaitĩri na ũmenyereri barabara-inĩ NTSA rũrĩkĩtie kũrutĩra thamanji arũgamĩrĩri a kambuni ya Risen Sacco ĩrĩa nĩyo nyene mbathi ĩyo, makorwo magĩkinyia mbere yao na nĩguo matarĩrie igũrũ rĩgiĩ mĩtugo na wagarari wa mawatho ma ũkui kuma kũrĩ mbathi ĩyo. Maya maroka rĩrĩ nacio bamĩrĩ cia ana arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio icakaĩte ikuũ cia endwa ao, makĩorota maabitha a rũhonge rwa NTSA hamwe na maabitha a borithi rũhonge-inĩ rwa traffic nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũgonderera wĩra-inĩ, makiuga kwa ihinda iraya matatũ cia mũhĩrĩga ũcio nĩ ikoragwo ikiunĩrwo ritho nĩ watho. Brother was just going home in the evening from work, just going home. Hapo ni wapi mahali pa kuua watu? It is not fair. The government should know what they are doing. Wa streamline kila kitu mpaka kwa masako, kwa sababu wao madereva, hata wewe wa hiyo gari, na ninamjua sana sana, alikuwa mlevi. Hata ukipost venye wewe ni champion kwa hiyo kitanda yenye ulikuwa hapo, Mama Lucy, wewe ni champion, lakini umeua watu wangapi? Umeua brother yangu, umepatia mama yangu heartache. Matereba arĩa matwarithagia mbathi cia mĩhĩrĩga ĩno makĩenda arunao gũkorwo makĩigĩrĩrĩka. Si tunaharibu chenye tumetengeneza for long. Hizo majoka situchoree tu, hatufanye kazi, situchoree tu na tupige wira, roho safi tu. Sasa hii culture tumeitoa mbali, tumefanya imeanza kuheshimiwa. Sasa mnataka tuharibu. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Kamĩtĩ ya bũrũri ya gũthingatithia ũrũmwe na ũiguithania NCIC yugĩte nĩ ĩrugũrĩtie mĩtaratara mĩerũ ya gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na ũrũmwe bũrũri-inĩ na mĩgayũkano ya kĩndũrĩrĩ nĩ yahukio mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Mũikarĩri gĩtĩ mwerũ Dr. Samuel Nyamweya augĩte kamĩtĩ ĩyo ĩrongoreirie kũhĩtana na ngero iria ciumanaga na ũcogeri na mĩario ya rũmena mũingĩ-inĩ. Wainaina wa Kamũkwa akĩhinyia ici. Tuwe kitu kimoja, na ikiwa kuna kiongozi yeyote ambaye atasimama katika jukwaa lolote aanze kuhubiri utengamano, tuhakikishe kama Wakenya tumekataa huyo kiongozi. Anyamoya augĩte atĩ makamishina erũ a NCIC nĩ maharĩirie mĩtaratara ya mwanya ya kũng'ethanĩra na mĩario ĩngĩcũngĩrĩria rũmena rĩrĩ tũrorete gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Mĩtaratara ĩrĩa Nyamoya augĩte magũkuruhania mbeũ njĩthĩ, atongoria a ndini hamwe na atongoria a matũũra. We have these guidelines for conducting peaceful elections. This was 2025, but we also have another roadmap. It's called a violence-free 2027 elections bila noma, and preach. Number one, peace, inclusivity. Number three, we want to make sure we are peace ambassadors that will help the commission to preach peace, cohesion, integration, etc. So we have a roadmap that we have come up with. I'll show you that booklet shortly. Oho no ateteire ũruti wa wĩra wa NCIC akĩregana na ciugo atĩ kamĩtĩ ĩyo ndĩrĩ na hinya mũiganu wa kũng'ethanĩra na arĩa maragarara watho, akiuga mũtaratara wa kuoera atongoria makinya ma kĩwatho iraraiha kũrũmĩrĩra ihinda rĩrĩa rĩoyagwo nĩ honge ingĩ cia ũcirithania na iria irutithanagia wĩra na kamĩtĩ ya NCIC. And I want to put it very clear that NCIC does not work in isolation. We work with other multi-agency, institutions. For example, NCIC does the investigations, working very closely with the Directorate of Criminal Investigation. We work with them very closely. And you see, investigation takes time. And then, once one has been found to be culpable, yeah, we recommend for what? For prosecution. So the office of the Director of Public Prosecution comes in. They're the ones who do the prosecution. Makamishina erũ a NCIC maingĩrĩte wabici-inĩ ĩrĩa ikundi mwanya mwanya igĩte na mbere na kũmĩorota na kũgonderera wĩra-inĩ wayo, na arĩa matarĩirie marĩ na wagagu wĩgiĩ ũruti wa wĩra wa NCIC rĩrĩ tũrorete gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Makoretwo tu makĩaria no rũtirona mũndũ andũ matacokeirio makinya, they are just backing but they are not biting. So kĩrĩa tũngĩhoya nĩ atĩrĩrĩ, kamĩtĩ ĩno ya NCIC tũrorete mwaka wa 2027 tũrenda kuona makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho magĩtacũkĩrio ateti, magĩtacũkĩrio a Kenya. Andũ nĩ hamũciĩ Tugino Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tũkũrĩkĩrĩria kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa bamĩrĩ ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Kombo-inĩ mwena wa Kangai gĩcigo-inĩ kĩa Mwea no kũrũhie gĩkũngũĩra gũciarwo gwa ciana ithatũ cia mahatha thutha wa gũkorwo matanaheirwo na mahatha merĩ na hau kabere. Ona kũrĩ ũguo, Harũni Wanjega na mũtumia wake Rose Wanja maugĩte rĩu nĩ magũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ moreri Makĩhoya ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega na nĩgetha mahote kũrera ciana ciao ithano. Johnson Mũrĩithia tũtirihire na ici. Kĩrekererio nĩ ndeyũragia ciũria nyingĩ cia ciana ngũruta kũ tũkarĩaga ndũĩ tũkwanjĩrĩria kũ na ciana ithatũ rĩu. Rose Wanja kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kombo-inĩ wa ndino ya Kangai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea na ũrĩa mweri-inĩ ũcio ũrathirire tarĩki 16 akorirwo agĩthiĩ thibitarĩ-inĩ ya Kĩrũgũ ya kũheo mwana no akĩheo ciana ithatũ, twĩrĩ twa tũmwana na kamwe ga kairĩtu. Ndakinyire thibitarĩ, ndagĩtarĩ akĩrora scan, ngĩtwarwo delivery room na ndĩragĩa ciana, mwana wa mbere, mwana wa kerĩ. Ndagĩtarĩ makiuga aca, no nginya akorwo kwĩna mwana ũngĩ ndĩ nake. Ndambire kũmaka nĩ ũndũ ũcio, nĩ ũndũ nda expectaga no ngo ngĩgĩa ciana ithatũ. Ndakenire ngĩgĩa ciana ithatũ, wa gatatũ karĩ kairĩtu no karĩ kanogu mũno, akĩamba gũtwarwo NBU. Rose nĩaugĩte na thengia wa gũkorwo arĩ na thĩna mũnene kĩarĩ gĩkeno kũrĩ we kuona mĩaka 13 mĩthiru nĩakorirwo akĩgĩa ciana igĩrĩ cia mabatha iria nĩ ciana cia tũirĩtu. Ciana cia mbere nĩ twins airĩtu, Njeri na Nyawĩra, mena 13 years. Aya nĩ tũhĩ twĩrĩ, kairĩtu kamwe. No rĩu thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire Rose na mũthuri wake ũrĩa ũĩkaine ta Aaron Wanjaga nĩ gũkorwo marĩ na ũkĩa mũnene kuona nginyagia nyũmba iria makoragwo magĩikara kũngiura mbura ũgĩkorwo ũrĩ ũgwati mũnene na matirĩ na nginyagia gĩa kũba ciana ici kuona nginyagia mũthuri wake Wanjaga nĩ arambĩte kũra na arakorwo agĩcoka thutha wa thikũ 4. Niĩ ona ti gwĩciria kũra nĩ ka ndĩrarĩ mũru nĩ ũndũ wa mathĩna kũingĩva nĩ ndĩrĩigĩte ta ndĩngĩcieberera no Ngai nake aranjokia to my senses wathiĩ ũtiganĩria inau. Tũkĩrekererio nĩ ndeyũragia ciũria nyingĩ, nguo cia ciana ngũruta kũ tũkarĩaga ndũĩ tũkwanjĩrĩria kũ na ciana ithatũ rĩu. Njũ itũra rĩa Kombo-inĩ nĩ ugĩte nĩ ũrakorwo ũgĩũka gũkorwo ũgĩteithia mũtumia na mũthuri wake no ngarama ya mũtũrĩre ĩthiĩte na mbere na kũmabibinya gũkũ makiuga no makorwo makĩenda ũteithio makĩria kuma kũrĩ andũ a wendi mwega. Nĩ tũrenda ũbatari mũnene mũno makĩria wa kũrera ciana ici na nĩgetha ituĩke cia gũkũra igatuĩka cia rũciũ rwega ona cingĩteithia andũ kũhĩtũkĩra wega ũrĩa mũngĩtũteithia naguo. Mũthuri mwene mũciĩ ũyũ mwene twana tũtũ arakinyĩte vandũ akorwo nĩ vinya nginya akora agatiga ciana ciake tondũ nĩ magire gĩa kũrĩa ndathiaga kĩbarũa tondũ rĩu athiĩ kĩbarũa ciana nacio itirĩ na mũndũ wa kũnyita koguo ikaraga gũkũ kũnyita twana makaga gĩa kũrĩa ciana nacio nĩ iretie iria rĩrĩ rĩetwo rĩa nan matirĩ mbeca marabũthĩra iria rĩa 2,000 wiki na matirĩ mbeca rĩu akĩiguarwo nĩ vinya. Ngĩriboti Inooro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kombo-inĩ wa ndino ya Kangai Mwea kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka.